tetagirira ati moto wagaenania kana biando amekoingia gaiwa ucio niwe tetagirira tetagirira ati moto wagaenania kana biando amekoingia gaiwa ucio niwe tetagirira Moto wagaenanie kana biando amekoingia gaiwa ucio niwe tetagirira tetagirira ati moto wagaenanie kana biando amekoingia gaiwa ucio niwe tetagirira moto wagaenanie kana biando amekoingia gaiwa ucio niwe tetagirira nikuria ratana mutamaki na ngarajirire ndiarerie tondu niaroka tuikithanio mutamaki angarajirire ndiarerie tondu niaroka tuikithanio ikithanio na mutamaki kageragachira cithabu gikeno gikoiraga sabura Sabura
arogocwo njoera guoko gwo ni tondu wa mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Ni rucini rungi rwega Ngai atuhe tucemanie thiini wa giikaro giki tumucokerie ngatho ni tondu wa maria atwikiire me maritu me mahuthu me ma maithori me ma gikeno mandiko maigaga ritwa ria Ngai rigocagwo hindi ciothe. Koguo karibuni sana wigue we haria hagiriire ihinda riria riagiriire tukwanjiriria githomo kia umuthi na rwimbo Ngai ni eruhagia irikaniro. Ngai neruhagia irikaniro igatuika jero gorerioa na ndone kirima kana nduma cia kumugiria giuka kuikia tondu Ngai etagwo mutoria inierire Ifurahimu na mugambo yokaige atajaka cia matwire rorere ikarathimwo nĩ ũndũ waku Ifurahimu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta na ũhoti wake Sande agakena he Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonokio gĩkirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagatwĩra ndũrĩrĩ Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathekio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu tũthingu Jesũ nĩarekanĩire na ithe witũ akiuga nĩkwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũrĩa nĩgatuĩka maciaro okire na gĩkwa na kĩriũka akĩrĩkanĩra na gwake ambata nake Roho nĩagoka atũme matuĩke ũtheri wa thĩ nĩagacirithia ndũrĩrĩ cio matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa igire athiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe na mĩrango 12. Nake uria anjirire ni atiri wega wakwa niguo ukuiganite nigukorwo uhoti wakwa uiganagira haria hari uhinyaru tondu ucio ri ndire hingo itare rahaga ni undu wa maundu maria njagite hinya ni undu wamo ngenete muno nigetha uhoti wa Kristo uikarage nanie. Nitwagucokeria ngatho Mwathani na twagutia ni tondu wa kiroko kia rucini rwa umuthi utuhete hinya wa miri ugatuhe ugima mwega wa miri ona ugatuhe ugima wa hakiri Mwathani na ugatuhe gikeno kia ngoro na riu ningi ugaturehe thiini wa kigongona giki gitanitio na ritwa riaku twanyia muno na twagucokeria ngatho ni gututigithukania na maundu maria mothe mangituohire na watukinyithia maguru maitu guku twagutia na tuuga uri Ngai twakwenda rucini rwa umuthi na twakwira tutire na ungi twihokete otoguo Ngai kiugo yaku giatwira ati hinya waku uiganagira haria hena uhinyiririku kiu nikio kiugo kiria twohoya gitutongorie rucini rwa umuthi o thiini wa hinya ruria mundu angikorwo naguo mundu wothe we giikaro giki uria we njira-ini agiuka
ona uria ugutuborwo mwathani kumanagia na mitandao muthamaki wa matuini tohoya kiuga ukihinge uiganire thiini wa hinyaru witu no twike wega twakunyita ogeni uikaranie na ithuĩ kĩanjĩrĩria o nginya tũrĩrĩkia maũndũ mothe tũgwĩka makorwo nĩ makũgocithia rĩtwa rĩaku na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru tũhana twacokia ngatho. Amen. Praise team. Hallelujah. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo nĩ tuwe guoko. Bwana asifiwe. Amen. Geithia cioge umwere nĩ ihinda rĩa kũgoca na ũmũrutĩre wĩira hanini na ũmenye wiki yake ĩkoretwo atĩa tondũ mũndũ ũcio mũgũikarania nake mathaa merĩ na makĩria no mwĩre atuĩke kĩrathimo harĩ we. Hallelujah. Amen. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai amũkĩre ngumo na ũgoca. Hallelujah. Tuhore ruhe na azerete ni mukaira ya kunyonya maono manene na meinya manitoi na mwega ya jigwa na azerete ni mukaira ya kunyonya maono manene na meinya manitoi na mwega ya jigwa na etago ama baba ama baba ay baba ya no venga ya jigwa amondre Yesu korohinya wake waneo mudo wake koketwekatea na mugona wanyalibeka ya mugwenya ya jiguana na korohinya wake waneo mudo wake koketwekatea ya mugona wanyalibeka ya mugwenya ya jiguana na atago na negwa sigwe wega na utugi wako leo kinyagira ndwako leta kogacani tonduri mwega nina kugoca mwathani tondu niwe munyubie uteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire
nyona magererorine Koigwa matoro maku Oke mutunyona maki oke negera mai Oke mona imane toduri Nane ndaku osamwadoni todone we moyo Moteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire Ĩra matigane ndiokoragwo hamwe nani Nĩ ndaku toduri Sira maikirio korokoro Matigacoke kũhunjia tondũ nĩ maũndũ Aiyo Nenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũyũmbie Mũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire Ĩra matiganĩirio koragwo hamwe na niĩ Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Metagerera Mwathani Nĩ mahutagia ngoro ya Ngai Ndarora wone Ngai akĩhingũra mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru Arĩa metagerera Mwathani Othe nĩ mahutagia ngoro ya Ngai Ndarora wone Ngai akĩhingũra mũndũ mũkũrũ mũthiru Wĩra ũcio nĩ wa Njetagĩrĩra Natimondo nyohenanie Kana ibiondo wage kuingia Usioniwe njetagĩrĩra Cheza Anake nĩ makorwo nĩ hinya Ona kũnoga nĩ makanoga Nona ome metagira Naiwa Otinya nĩmogagĩra Anake nĩ makorwo nĩ hinya Ona kũnoga nĩ makanoga Nona ome metagira Naiwa Otinya nĩmogagĩra Ũcio nĩwe njetagĩrĩra Natimondo nyohenanie Kana ibiondo wage kuingia Ngaiwa Usioniwe njetagĩrĩra Ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga Atumia ndigwa nĩ mateithagia Mamũkĩrĩra Ngai nĩwe Ũcio nĩwe njetagĩrĩra Timondo nyohenanie Kana ibiondo wage kuingia Ũcio nĩwe njetagĩrĩra Come on Cheza Come on, team Maria inaituna Nimeoneire magegania ma Mwathani
Wadogo siao iria samamete boda Kayonire wega manimena Ewe koina madenya wa mbote Akubo biwa nena wa ihure Eotekete maondo maikena mera Kama nene itake otagutari Ewe koina madenya wa mbote Akubo biwa nena wa ihure Eotekete maondo maikena mera Kama nene itake otagutari Malika mole mole ke wairia Tene waone kwale na motumia Aritore ngeni weta gwamire Elohire dana matitira Ewe kone loko ina mwenye ome Ewe yangu mobi wadena wa yele Ewe kite maono maikena mega Ona manene itaki wataruta Matodikane gotoka Makerigane rote twarire Eri watonogera toge gudoka Namatege metege atetwire Matigire matodikane gotoka Makerigane rote twarire Eri watonogera toge gudoka Namatege metege atetwire Meo ya gaide Meo ya gaide sina waneo Meo ya gaide tora gyana Mosiali no liganero ne mwana waka Nokaida keriganero ne go Dodo mugene kwa kamwe Meoya Meoya gaide umaga Meoya gaide Meoya gaide sina wane Meoya gaide tora gyana Meoya gaide umaga Meoya gaide Meoya gaide sina wane Meoya gaide tora gyana Capiro, Karagi, Morogaru, Wagoro, Siareaneru, Roaki, Equapena, Capiro, Karagi, Morogaru, Wagoro, Siareaneru, Roaki, Equapena. Juare na maidori Serere agoroidia Siarete como eoka Yo aquí Enaro juare na maidori Serere agoroidia Siarete como eoka Yo aquí Marori de Moneku Kwetele ye monani Namoga Namoga Somo Rawaki ye kwa bata
nitie kwa mata. Sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, oh Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, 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 oh ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, Oh Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, oh Yesu ndani yangu. sio mimi, Sio mimi, sio mimi, oh Yesu ndani yangu. Oh sio mimi, sio mimi, Yesu ndani yangu. sio mimi, Sio mimi, sio mimi, oh Yesu ndani yangu. Oh sio mimi, sio mimi, Yesu ndani yangu. hivyo ndivyo tunasema asubuhi ya leo. We give you glory, Jesus. This morning, Lord, we want to exalt your name because you are faithful. Nitogoshokeria gamo nitodotindi totwene we utora. Nitokwenda muthamaki rucine rwega kwanirira turwa twitu. Natuge ati wene we utoraga thini witu. Nitondo korwo nituturaga muthamaki tutingihotona thona kamwe. Ona tondu tha ciaku na utugi waku. Lord Jehovah, we exalt your name, O Lord. Nitwagushokeria gamo wene wambararite iguru ria ngai ciothe rucine rwega. Twena muthamaki gukwinyihire ningi gugutia ni tondu wa tha ciaku Jehova. Wena muthamaki kwaria unene muthamaki Jehova na riri waku rucine rwega. We utwetete na umetulete Bwana siku ya leo mfalme, ili tukaweze Bwana Jehova jire kuwa na wakati na namba Jehova na mioyo yetu. Twatoa sifa zote Bwana kutoka kilindi cha mioyo yetu. Tunalitukuza jina lako na tunakuabudu. Wewe ndiye mfalme mkuu Bwana. Wewe ndiye Baba Bwana Jehova. Maisha yetu Bwana, hata kuishi kwetu, chochote tulicho nacho Bwana, wewe ndiye mwanzo na mwanzilishi mfalme. Na kwa hivyo Bwana, kwa yote tunatoa shukrani. Tunapozidi Bwana kukutolea shukrani na sifa. Wewe Bwana majeshi na ukakubali. Tunapozidi Bwana kutafuta Jehova, unaponena na nafsi zetu Bwana, pokea sifa Bwana. Nitoiga wewe mwema. Katika jina la Yesu. We worship your name. We honor your name this morning. In the name of Jesus. Hallelujah. Retwa ryaku Jesu neretwa inene muno na gutire renge matu-ine na guku thi rengerigithanio na retwa ryaku Jesu nä rä twa rä a magegania
gũkĩra mothe rĩtwa rĩaku Jesũ nĩ rĩtwa inene mũno na gũtirĩ rĩngĩ matu-inĩ na gũkũ thĩ rĩngĩringithanio na rĩtwa rĩaku Jesũ nĩ rĩtwa rĩa magegania gũkĩra mothe rĩtwa rĩaku Jesũ nĩ rĩtwa inene mũno na gũtirĩ rĩngĩ matu-inĩ na gũkũ thĩ rĩngĩringithania na rĩtwa rĩaku Jesũ nĩ rĩtwa rĩa magegania gũkĩra mothe rĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩ nene nĩrĩ nene ũguo nĩguo twauga atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Mwathani na rĩkĩrĩte marĩtwa mothe kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai wĩkaga nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩratũririkania atĩrĩrĩ atĩ tũgũcokagĩrie ngatho mahinda marĩ mothe Mwathani nĩ twanyiha mbere yaku Jesũ mwega tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Mwathani tũkĩrĩnanaia Jesũ wakwa nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Mwathani na rĩkĩrĩte marĩtwa mothe nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona gũtũhe mĩomo ya muoyo kĩgongona Ngai wakwa nĩ tũragũcokeria ngatho ona gatũhe magũrũ tũrahota gũthiĩ namo Ngai wakwa nĩ twakwambararia ũgatũhe kanua tũrahota gũkwambararia Ngai wakwa nĩ twagũcokeria ngatho ũgatũhe matũ Mwathani tũkahota gũkũigua Ngai wakwa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thengio kĩgongona kĩa ũthingu nĩ tondũ we ndũcenjagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thengio Mwathani rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tumĩte nja ya wega waku Mwathani igũrũ rĩa gũtarania na gwĩka Mwathani na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuga ũtuohere Mwathani tuohere Mwathani na mũthobi waku Ngai rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambararia kĩgongona atĩ ũrĩa wothe tũgũkũria Mwathani twahoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twakwambararia Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanitha waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio na mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mwanake na mũirĩtu. Ona twana Mwathani rĩ, ona tũrĩa tũrenda Ngai. Ngai wakwa nĩ twakwambararia. Ngai wakwa nĩ twagũcokeria ngatho. Gĩtũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atĩ ũrĩa wothe tũgũkũria Ngai, nĩ kaba tũngĩtũthikĩrĩria na tũigue nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Jehova Ngai, matata ma maithori maitũ magũitĩkĩra. Ngai wakwa nĩ kaba tũngĩtũigua, nĩ kaba tũngĩtũthikĩrĩria nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai. Jesũ wakwa twarĩ ũtũũraga muoyo. Ngai wakwa nĩ tũrakwambararia nĩ tondũ nĩ kũgĩte na accident nyingĩ Mwathani. Nĩ kũgĩte na njũragano. Ngai wakwa ta kanitha ũyũ Ngai, nĩ twarũgamia ikuũ ciothe Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ĩno nĩ wiki Mwathani tũrathiĩ gũcerekea Mwathani gũkua gwaku na kũriũka Mwathani. Andũ nĩ megũkorwo na thabarĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ twakomĩti Mwathani thabarĩ ciothe cia wiki ĩno Ngai. Kotangĩtũmenyerera Mwathani, kotangĩtwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa arĩa me thibitarĩ. Ngai wakwa, maririkana no meke maũndũ mega. Angĩ mena nguraro cia ruo Ngai. Angĩ matirarĩa na matiranyua. Ngai wakwa, angĩ matirahihia rĩera Ngai. Mekĩrĩtwo macini Mwathani. Maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Angĩ nĩ a kanitha ũyũ Ngai. Angĩ nĩ a nja witũ Jesũ wakwa. Maririkane no meke maũndũ mega nĩ tondũ wee wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ ngũririkana ciana cia ndigwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona atumia ndigwa kĩgongona. Ona athuri arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao Ngai. Holy Spirit of God, maririkane Ngai wakwa. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩririkana atumia acio Ngai, mananyũrũrio Ngai wakwa, manekwo maũndũ Ngai wakwa. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, atĩ matata ma maithori makwa manjitĩkĩra Ngai. Ngai wakwa, maigue Mwathani. Angĩ mananyũrũrio Ngai wakwa. And the Bible says, dear King of glory, that you are the father to the fatherless, O God. You are the husband to the widows, O God. And the Bible says, dear King of glory, that you leave orphans, I will take their lives, O God. Even the widows too, they depend on me, O God. Nedakwambararia nĩ ũndũ wa ngoro icio Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio awa mũthingu Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa service ĩno Jesũ wakwa. We commit it before your presence, O God. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru Ngai. Nĩ thengio Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa leadership ya kanitha ũyũ Ngai wakwa. Kuma Jehova Ngai, our Reverend Gĩkonyo, O God. Our chairman and the elders, Jehovah. Nĩ ndamaririkana kĩgongona-inĩ Mwathani. Reke tũteithie Ngai gũtĩa maguta maya Mwathani. Tũteithie Mwathani tũtikana macambie Ngai wakwa. Tũteithie tũtikana manyũrũrie Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtungata Mwathani. Ũratũririkanirie na rwĩmbo atĩrĩrĩ. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ. Nĩ tũkarĩhwo tiherithia. Tondũ wĩ Ngai na ndũcenjagia. Ningĩ ndũhana mũndũ wa thĩ ũhenanie. Mateithie Mwathani. Atĩ ũtungata ũyũ matungataga ti wa tũhũ.
Otungata yo matungataga Ngai wakwa ti watu. Ona praise timu Jehova Ngai. Ona leadership Ngai wakwa. Ngai wakwa tungata yo ti watu. Ona deacons mwathani. Ona leaders aikundi ciothe Ngai wakwa. Otungata yo ti watu Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa district iria tũhete mwathani. Tũteithie gũtĩa deacons acio Ngai. Mũtũteithie Ngai wakwa. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ twauga nĩ wagĩrĩire mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkũheana mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Evangelist Annie, oh God. Ngai wakwa nĩ atũririkania atĩrĩrĩ atĩ no tũgerera maũndũ maritũ. And in that process Ngai nĩ okaga. Ngai wakwa mũhũthĩre ta ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Na ithuĩ mwathani tũhe matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie Ngai wakwa nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gĩtũririkane no twĩke maũndũ mega. Nĩ tũrĩ na mĩhothi twĩ nayo kĩgongona kĩa ũthingu. Ndario na thaburi twendi mwathani atĩ nĩ kaba tũngĩamũkĩra magongona maitũ ma njino no tũhingĩrie maũndũ marĩa mothe twĩkwĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa ũthingu na nĩ twauga nĩ wagĩrĩire Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru ndahoya na ningĩ nĩ ndacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Amen, amen. Tũhũrĩrai mwathani rũhĩ. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Tũkũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa ũini na tũkũhingũrĩrwo nĩ Mercy Chege, cokererwo nĩ kwaya, tũrigie na Harris Men. Ndikũgirĩka tondũ Ngai nĩamenyagĩrĩra hingo ciothe, nĩakuaga mĩrigo yakwa hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ thĩno. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Bwana asifiwe. Nĩ ndetwo Mercy Chege, honokete kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ndĩragoca Ngai tondũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha tũmũgoce, nake wetagwo mũrĩithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niĩ nĩ ngwenda ũnjoere guoko ũguo. Amen. Twĩna thayũ wa Ngai, twĩna mama Cynthia kana Mercy, tũrenda kũgoca Ngai, tũkũmũinĩra nĩgetha atuĩke wa gũkena nĩ ithuĩ. Vaine ndionagĩra wendo, mũrũ wa mũthamaki atigĩte ũnene, oke gũkũ thĩ atuĩke igongona, atũgũrĩre ũhonokio. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Vaine ndionagĩra wendo, mũrũ wa mũthamaki
gũkũ thĩ atuĩke igongona atũgũrĩre ũhonokio mũtharaba-inĩ nĩonagĩra wendo mũrũ wa mũthamaki atigĩte ũnene oke gũkũ thĩ atuĩke igongona atũgũrĩre ũhonokio nĩonire ruo o hamwe na mĩnyamaro nĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ Kristo nĩonire ruo na kĩnyarĩrwo tũhonoke no kĩrĩndĩ gĩa thĩno gĩgĩtwo cia kĩondo makĩmũthigana nginya makĩmũnyita na makĩmwamba mũtĩ igũrũ nĩonire maingĩ ona mamagegania no kĩrĩndĩ gĩa thĩno gĩgĩtwo cia kĩondo makĩmũthigana nginya makĩmũnyita makĩmwamba mũtĩ igũrũ nĩonire ruo o hamwe na mĩnyamaro nĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ Kristo nĩonire ruo na kĩnyarĩrwo tũhonoke Moriũkirie kĩmũruta gĩkuũ-inĩ na ũhoti wake rĩu arĩ muoyo arathondeka cikaro nĩũndũ wa andũ arĩa megwĩtĩkia mũthenya wetatũ Ngai nĩamũriũkirie kĩmũruta gĩkuũ-inĩ na ũhoti wake rĩu arĩ muoyo arathondeka cikaro nĩũndũ wa andũ arĩa megwĩtĩkia nĩtũgĩkene ingĩona tũcanjamũke na mũthirĩrwo nene wa mehia nĩũrĩkĩtie kũrĩhwo rĩu no tũingĩre gĩkeno-inĩ Kristo nĩ mwana wa Ngai nĩakahonoka nĩakaheo muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ tondũ Ngai nĩeranĩire o ũrĩa wothe etĩkia na imbũre Kristo nĩ mwana wa Ngai nĩakahonoka nĩakagaya muoyo ũrĩa ũtagathira tondũ Ngai nĩeranĩire nĩtũgĩkene ingĩona tũcanjamũke na mũthiro mũnene wa mehia nĩũrĩkĩtie kũrĩhwo rĩu no tũingĩre gĩkeno-inĩ nĩtũgĩkene ingĩona tũcanjamũke na mũthiro mũnene wa mehia nĩũrĩkĩtie kũrĩhwo rĩu no tũingĩre gĩkeno-inĩ nĩtũgĩkene ingĩona tũcanjamũke na mũthiro mũnene wa mehia
nĩũrĩkĩtie kũrĩhwo rĩu no tũingĩre gĩkeno-inĩ. Tukene na tucanjamũke, tũraririkana rĩu nĩ ihinda rĩa Easter. Kwaya, karibuni.
Tano wanakwaya ni kahinda ka halisi men. Karibuni. Jesu mwene niwe woigire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie ũrĩa ũkwenda kwĩrirĩrire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie kũmanĩrwo tũtirĩ birĩ na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩhirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kalvari andĩko make nĩatigire matikũraka na mabuthe mũndũ ndakona kĩgwatio
Na nä tå ine kanitha ithuothe chorus ĩyo. Ngoma nĩ eroto Mutore mumburaga uguo roraina guku mutore mumburaga uguo sacrifice yanyu mweneyo. Thank you Elder David Margaret ni gukorwo ati ni ubangite timu ino itu ya jama ya district ya Harisi. Ngai witu aturia marathimite na aturia mwikite wega. Gutire bata wa kurutagira ngoma uira o muthenya ngoma niero tutire thire nake kanitha tuge ameni. Oguo niguo kuri nginya miciini yanyu ngoma niero mutire na thire nake. Inyuĩ mũrĩ a Ngai munene Ngai uhotaga Ngai uturanagiria Ngai uthikaga maundu Ngai wonaga Ngai uhingagia Ngai wekaga magegania. Amen. Mutikagwagwe muthii na mbere gwika wega. Riu na tungire igwe ro ndamangeti twire hena mugunda wina haha wa jama ya Harisi utwire wina haha uguo tuthie tukauhoere tondu Ngai ni munene. Kunyitithania arume agu kunyitithania ruthuri tayo uguo hau na magakorwo meho naya niguo makorwo mahana delicate ikombe. Ni kwira mwathani ni wega. Athuri a Ngai mutore kwe mwathani. Amen. Na tondu ndimuwe na maritwa manyu inyuothe mutore kwa mwathani mutikana kwa mwathani. Kanitha turugame. Oh, that is good. Ona muterito ni muramenya mwathani kigongona giki ni kirutaga wira. Cio tomaneane mbere ya Ngai. Kanitha wai moko manyu na iguru twerekerie ndungata ici cia mwathani. Aya matuete itua gutungatira mwathani na makandikĩrĩra na makauga ngoma nĩero matire thire nake. Ũguo mwathani nĩguo twauga na twandikĩrĩra na twandikĩri mwathani mathaa maya. Ndungata ici ciaku mwathani Ngai kuona mwathani ona ti kugeria mekugeragia koina ni mekite mwathani nginya practice ya kuigana. Ici ndungata ciaku mwathani kuona ni macemanagia na makaria. Mwathani nitugukuhoya irathimo ciaku nyingi. Nitugukuhoya gwaku mwathani matikanaume. Baba matu-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 mũhari wa 39. Aya mwathani twa mahoera baba witũ matikanaume gwaku Ngai. Mature gwaku mwathani mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani Ngai hĩndĩ ĩrĩa mwathani mangĩnyihanyihĩrwo ukamanyita ukamoya mwathani Ngai no gatura wimekite wega. Pamahoera mariumbuka ta nderi ta nyoni mwathani ona matikahoto. Aya mwathani ni arathime yaku. Pamarathima mwathani Ngai waku ona ni mekira mwathani kinya sacrifice yao ya kumatura ya gutura mwathani mahotanagira. Mawira-inĩ mao mĩciĩ-inĩ yao Ngai nginya kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ũguo mona meke baba witũ nĩ twatherithia indo ici Ngai twauga nĩ ndathime baba witũ matũrie mwathani Ngai matu-inĩ makenete twamahoera matũre mwathani na thayũ twamahoera matũre mwathani Ngai matu-inĩ macangamũkĩte baba witũ magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao matikanage maumagara magacokaga mwathani mena makenete na mĩciĩ yao na ciana ciao mwathani itikanage guthoma. Aya twamarĩria mwathani maũndũ manene na maũndũ mega twamahoera ithithi ciao ti cia gwĩkũnja nĩ cia gũtũra mwathani makenaga nĩ tondũ waku Ngai. Maturie maru maku mao mbere yaku Ngai mathorete nginya mũtharaba waku Ngai mangĩkona thĩna mwathani mũtharaba waku mwathani ũkamatetera ũkamaigua na ũkamahingĩria. Mutongoria wao ndungata ĩno yaku Ngai ona ke mwathani Ngai twamuhoera maguta merũ Ngai tũra nake mwathani na ndũkananogio nĩwe angĩgagwĩta mwathani ũndũ wa ndungata icio na maũndũ make ũkamũkĩra ũkamũigua ũkamũhingĩria na ũkamũkenia. Baba witũ nĩ twagũthaitha macio nĩmo mahoya maitũ nĩ twagũthaitha mwathani ũtũigue na nĩ wega-inĩ waku Ngai nĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Elder shika weka hapa kwa
tithe box. Ndiye na wega na mrathimo ni Ngai, wega wa Ngai umuigane. Elder, shika hii, weka kwa tithe box ya watu wako. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Kaitukia jirie maomborezi ma Mwathani Jesu tene atia. Bwana asifiwe. Muini wa mbere maci atwirire tukene na tucanjamuke ni tondu ni tutwikite a kuingira ki gikeno-ini mothe ni mathirire mutharafa-ini. Koguo ni tondu wa Mercy na John kwaya na Harisi men ndenda twae guoko gwitu na iguru. Inua mikono yako juu tuangushie moja. Bwana awabariki na awatende mema. Ni ihinda rĩa kuhoera ciana tugitongorio ni Elder Charagu. Ciana nĩ irehwo na iria ingĩ ciũke. Tatu nini iturehwo please. Tuthare matha. Kanitha turugame. Yathia kĩongona-inĩ. Keituhoe. Ngai mwega na mũigua tha. Tukamera ho mega mbere yaku Mwathani tugĩkũgoca tũgĩkenera. Makĩria mothe nĩ iheo ici cia ciana ũtũhete Baba Ngai mwega. Nitugukeneire Mwathani maundu mangi twanoya tari kawaida tukagia ciana tukona tari kawaida Mwathani no nitumenyete we ni uheanaga nugo tuhete ciana ici Mwathani ketwage koya for granted Mwathani tukimenya kule ingi Mwathani matari ciana Mwathani mana kuhoya makaga nitugiririkana mutimia wetagwo Hana Mwathani wakureiye kiongona-ini Mwathani ugituka kumuhe Samueli kiririkane Mwathani mundu wothe rugamitie ihoya yake kwa ndari mwana utuika wa kumuhe Baba nitugiririkana Rebeka Mwathani watuikite thata no hoerwo ni muthuri Mwathani agituika kugia ciana ririkana muthuri rugamitie akihoera mutimia wake magie ciana itikira kumahe Mwathani twarugamia ciana icio tuhete kigongona-ini giaku githeru itule igutungataga na ikumenyete Mwathani keitule Mwathani cirigarirwo ni wega waku Mwathani tukiririkana mahinda maya kwanja mahingite Mwathani itikira kumairigira na guoko kuru kwa mucukani itikira gutuhe mabataro mao Mwathani maria mabataraini he ciari kirira kiega ya gutaraga ciana ici Mwathani ona mitugo miega guthii nayo Baba Ngai mwega ciana ici ciote kuiga mitugo yo miega iri thiini wa micii Baba Ngai mwega nike cione kirira kiega ona njira njega Mwathani kimahe Mwathani mabataro mao Mwathani makinyanire nike Mwathani tukiririkana ciana nini ngenge ona tukiririkana nginya yuthi aito Mwathani aria angi moraga Baba Mwathani tukamenya Mwathani kuri ruciaro ruria rwa kuhuka ruria rutuika rwa guthii kwa hura imwe Mwathani no aya matirikoge uguo Baba na nitukuregana Mwathani ruciaro rwa kuhuka Mwathani aya ni ukumaturia matule makumenyete na makwendete na makeriria kugia micii no katuika kumarathima na micii yao Mwathani ona kumatua thuriega thiini wa micii yao Mwathani magie Baba Ngai mwega na atumiega matuike Mwathani akugia ruciaro rwega twathirira ya Mwathani ruciaro itu rutikuhuka no ni rugutura rugutungataga na rwendete we Mwathani nitugikurira Mwathani utuhe mabataro mega utuhe Mwathani indo icio ciothe ikubatarania kirangire arimu ao mathomithagia rangira mundu wothe utindaga na mwana atuike wa kwagirira na kurugiriria kirira kiega thiini wa mwana tuhe Mwathani maundu macio twitikitie ni gutuhingiria ritwa-ini ya Jesu Kristo tuhana twetikia amen. Thank you Elder Charagu. Ni ihinda rĩa kwanĩrwo maũndũ tũgĩtongorio ni Elder Jue. Kanisa, Bwana asifiwe. Nisalimieni, Bwana asifiwe. Adhuhuri njema, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Naitwa Njue, nampenda Kristo. Kwa niaba ya chairman wetu, kwa niaba ya Council of Elders na the LCC, nachukua hii nafasi kuwakaribisha hapa Sosiani, chemichemi ya upendo, tunapoendelea kushiriki pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi hapa, naomba usimame tuweze kukukaribisha hapa Sosiani. Tuko na mgeni leo, tuko na wageni leo.
Ndio, tuko na mgeni pale nyuma. Tuko na mgeni pale nyuma, wanakwaya. Mgeni wetu, kama uko pamoja nasi, pamoja na mgeni, na ungependa kuona wazee wa kanisa ndio uweze kuingizwa katika vitabu vyetu, tukimaliza hii banda, ukienda pale nyuma utaweza kuwaona na utaarifiwa mengi juu ya kanisa letu. Kutoka kwa the LCC office na kwa the Council of Elders na district zote, tunataka kushukuru members wa hili kanisa kwa ajili last Sunday tarehe 6 tulikuwa na Thanksgiving na watu walijitolea vilivyo. Bwana asifiwe. Bwana wa mbinguni awabariki, Bwana wa mbinguni awatendee mema. Na pia tunaombwa wale hawajaingia katika district zetu saa hii tuko 19. Na kwa hivyo members, tunaombwa tafadhali tuweze kuattend mitaa ama kuenda maombi ya mitaa mahali tumepangwa, na katika runinga yetu itakuwa inapita mahali kila district inapaswa kuenda maombi. Kwa hivyo uko hapo haujajiunga na district yote, tafadhali fanya hivyo wakati huu tunakuomba. Tunajulishwa ya kwamba wanateens wetu watakuwa na VBS kuanzia kesho tarehe 14 mpaka tarehe 17, na itakuwa hapa kwa kanisa kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Wale wanahudhuria ni teens wale wa grade 7, 8 na 9, na pia wale wa high school form 2, 3 and 4. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wote tuko nao watoto grade 7, 8, 9, form 2, 3 and 4, tafadhali wote kuanzia kesho saa 8 mpaka saa 11 jioni wanapaswa kukua hapa. Na pia uko na mtoto wa rafiki yako pia akiwa katika huo umri, mkaribishe ndiye aweze kufundishwa mengi. Tuko na familia ya Mr. and Mrs. Osea, sijui kama wako. Mr. and Mrs. Osea ndio wako pale nyuma, kamera wako pale nyuma, hiyo familia wako pale nyuma, ndio wametuandikia hii card ni wa district ya Upendo, na nitasoma vile wamesema kama wamesimama. Thank you very much. In every single way, people who take their time to go out of their way to brighten the lives of others deserve the sweetest thanks of all. You are one of those wonderful people, and your thoughtfulness is appreciated so much. Thank you. This is from the family of Mr. and Mrs. Osea wa district ya Upendo. Tuliwashikilia wakati walipoteza baba yao mpendwa. Asanteni, kaeni chini. Kutoka kwa session clerk tunajulishwa ya kwamba tutakuwa na pastoral session ambao itakuwa hapa kanisa letu la Sosiani tarehe 26, Saturday 26. Tutakuwa na pastoral session ambao itaanza saa 2. Wale watakuja saa 2 ni wale wameona wazee wa kanisa na wakaambiwa wangoje ama wakapitizwa wangoje the pastoral session, na pia watajulishwa kupitia district zao ya kwamba wanapaswa wakuje. Nao wale walikuwa katika catechism classes
wakishomeswa na evangelist wetu watafika saa 4 kamili ndio waweze kufanyiwa kazi. Bwana asifiwe. Tumeeleanwa? So members, kama uko hapo na uko na jambo lolote ambalo limekuzuia ama hujawahi ona wazee wa kanisa ukapitizwa kuenda pastoral session, ama ulichelewa kuenda pastoral session, ama ukakuwa huna ruhusa, ama pia ulisoma catechism class na hukuweza kuingizwa kazi ama kufanyiwa kazi, tafadhali tunaomba uone elda wako ndio aweze kukupangia vile utaona wazee wa kanisa. Na pia tukimaliza hii banda, ukienda pale nyuma utaweza ona wazee wa kanisa na watakuambia mengi. Tuko na welfare case ya mtoto moja wa mwaka moja na miezi 6 ambaye amepumzishwa na Mungu. Jina yake anaitwa Endian Karanja. Mamake anaitwa Sibola Mituke. Wale tunajua kuna mama alikuanga anaitwa Mary Wani ambaye pia alienda kuwa na Bwana, na pia sasa hii ni familia yake. Na kwa niaba pia ni mmoja wa wale welfare, ningependa kufafanua kidogo ndio watu waweze kuelewa. Wakati kesi yote inafanyika, the deacons ndio wanachukua hiyo case, wanaambia elder wao, from the elder anatuma katika the district elder, anatuma katika elders wall, ambao sasa ikiripotiwa pale, the registrar ndiye anachukua hiyo case aweze kuangalia katika vitabu vya kanisa kama vile sheria zimewekwa. Na registrar akimaliza kuangalia, ana recommend na anatumia elders wote na wanaiona pale. Kama hiyo case imepita, the LCC secretary anachukua, anatuma katika LCC wall ya kwamba tunapaswa kufanya ABCD, na hapo ndio district zinachukulia. Bwana asifiwe. Katika kipengele moja ya welfare inasema we have special cases. Special cases include wale waanzilishi wa hii kanisa ambao ni wazee, wengine wamegojeka, hawawezi kuhudhuria kanisa na ni members wa hii kanisa, but they are members of this church. Na wengine pia ni watoto. Juu mtoto yoyote akipatizwa hapa anakuwa member wa hili kanisa. Bwana asifiwe. Na diposa wazee wa kanisa wamekaa chini leo na wakaangalia hii case. One, huyu mama ya huyu mtoto ni mtoto wa wanalika. Number 2, mama yake alipopumzika, sisi ndio tulibeba huo mzigo kama hili kanisa, wale wanakumbuka. So members, tunaombwa ya kwamba tuweze kucontribute 100 shillings towards the need of this child, ambaye pia ule mtoto hata nyumba ni kanisa tu inamsaidia kulipa ule mama ya huyu mtoto. So wale wanamjua is a very needy case in our church. Kwa hivyo members, through our district we contribute 100 shillings before Wednesday, na the same the LCC secretary will post ndio tuweze kupumzisha huyu mtoto before mbele ya mochari iendelee kuwa kubwa. Bwana asifiwe. Bwana wa mbinguni awabariki. Juu yote ni yetu, na kama kanisa hatuwezi sema tulipatiza mtoto na sio wetu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana wa mbinguni awatendee mema. Bwana asifiwe. Asante Elder Joen todo wa gutariria wega, ndireciria kila mtu ni anyita na nitwaigua maria me maitu. Ngai amurathime na mwike wega. Tugucoka kuingira thiini wa mathoma maitu. Ithoma ria mbere likiuma thiini wa ibuku ria Ruth chapter 1 verse 1 to 6. Tugithomerwo ni Caroline Gamao. Ria keri rikauma thiini wa ibuku ria Mariko 5
kwanjĩrĩria 24 nginya 29 tũgĩthomerwo nĩ Nancy Matheri. Bwana abariki. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Ruthu na Gĩkũyũ. Ruth na Gĩthũngũ. Chapter 1 kwambĩrĩria hau 1 nginya 6. Ruthu 1 kwambĩrĩria 1 nginya 6. Gĩkorwo nĩ muonete no tũthiĩ na mbere. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ marĩa atirĩrĩri bũrũri maciragĩrĩra andũ gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu bũrũri ũcio, nake mũndũ ũmwe wa Bethlehemu Juda agĩthiĩ gũtũũra mũgeni bũrũri wa Moabi, marĩ na mũtumia wake na ariũ ake erĩ. Nake mũndũ ũcio etagwo Elimeleki, o nake mũka etagwo Naomi. Nao marĩtwa ma ariũ ake erĩ nĩ Mahaloni na Kilioni. Nao marĩ Aefiratha a kũu Bethlehemu Juda. Magĩgĩkinya bũrũri wa Moabi, magĩtũũra kuo. Nake Elimeleku mũthuri wa Naomi agĩkua, nake agĩgĩtigwo na ariũ ake erĩ. Nao magĩkĩgũra aka thĩinĩ wa airĩtu a Moabi. Nao ũmwe etagwo Olipa na ũrĩa ũngĩ etagwo Ruthu. Nao magĩgĩtũũra kũu ta mĩaka 10. Nao Mahaloni na Kilioni magĩkua erĩ. Mũndũ wanja ũcio agĩgĩkuĩrwo nĩ ciana icio ciake cierĩ, ona mũthuriwe. Nake agĩgĩũkĩra mena aka acio a ariũ ake nĩgetha acoke kwao, oime bũrũri ũcio wa Moabi. Nĩ ũndũ arĩ o kũu bũrũri ũcio wa Moabi nĩ aiguĩte ũrĩa Jehova aririkanĩte andũ ake akamahe irio. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau na nĩtũgũthiĩ na mbere. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Kara wa Irimũ wa Ngamau na ndĩ mũhonoku. Mwathani akumio. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Mariko 5. Mariko 5 twanjie hau 24 tukinyie 29. Magĩgĩthiĩ nake na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha na gĩkamũhatĩkaga. Na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 akanyamario na maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ, na akanina indo ciake ciothe na ndahone, no kwĩhĩrwo akehĩrwo makĩria. Ũcio rĩ, tondũ nĩ aiguaga ũhoro wa Jesũ, agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩmũhutia nguo, tondũ nĩ oigaga atĩrĩ, ingĩhutio o nguo ciake ciki ndahona. Na kahinda o kau rĩurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma, akĩigua mwĩrĩ wake ta ahonio mũrimũ wake. Mwathani akumio na arathime ciugo ciake theru. Amen. Igũrũ tũgoce Mwathani na rwĩmbo Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ ndakũhoya ũrekie
gutiri ucamba ukirite waku gutiri urume ukirite waku njagite guoya nikumenya wega ninumiriire njamberi urume ona magiuka mega kana moru ndanyita mega ngatoria mauru ngoro-inĩ noru ngoiganĩre nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkarũgama nĩwarũire mbara yarĩ hinya athamaki arĩ magĩgwĩtigĩra ona gwathoma ndũgĩtigĩra ndakinya gwaku ndakorire aya na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mwĩra ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru Ngai mwene hinya wothe itikira kwaria na maroho maitu niwe twetereire nigetha witikire gututungatira Ngai hinya witu na mwigitio witu wi kuri we tondu we niwe hinya witu Ngai itikira kuhuthira ta ndungata yaku ya mundu wanja nigetha wigocithie thiini wa gigongona giaku Ngai ndanyiha nigetha we wonekane ndagwo nigetha we Ngai witu wari na mugambo waku wendo-ini waku na wa murugo Jesu Kristo twahoya ningi twagucokeria ngatho tuikare thi mwathani agocwo Bwana asifiwe njoera guoko guo ungeithie tukutendereza Yesu thengio ni tondu wanyu gwathika na kurehwo ni mwathani hau uikarite na Ngai agakuhe kanya gatagati-ini ka andu aingi muno mathiite na magakua na mwathani agagutua matigari koguo wi wa bata na nikio mwathani akuheire kanya uke nyumba-ini yake Bwana asifiwe ndi mwega na ndi muhonoku nditagwo Ann Wageni na Jesu ni muriithi na muhonokia wa ngoro yakwa haha ndugamite ni tha cia Ngai kiria ndi nakio ni Ngai maundu maria ndigwateire ni Ngai koguo ndiri na undu wakwa ingihota kwiraha naguo ni Ngai unginyiti haha nginyite na ni akoretwo ari hinya wakwa no teithio na mwigitio wakwa na ngaikara ngimwiraga ni ngwenda guthi na mbere kwinyihia na kumumenya makiria na ngamenya ati ona nie ni kanya hete ti kwagirira gukira inyu muikarite nigetha muikare thi muthikiririe uria mwathani egutwariria kwa hivyo ni kwa ajili ya neema na fadhili zake na ngate ya Ngai nyumite kundu gwitagwo Komothai kuu nikuo gwitu parish ya Komothai ada Komothai Presbytery na gwitu ni kuria gwitagwo congregation ya Thoita na kuu nikuo mucie gwitu kuu nikuo thomaga na andu akuu gwitu ni makiui ndi guku the chairman of the church the elders na mutungatiri wakwa Reverend Charles Maina nyoyo nake ndi guku na koguo mwamukire ngeithi cia andu agwitu ni mwaciamukira Joke nyihe muno chairman Elder Karanja and the chairman the leadership of the church elders ni tondu wa kuhe kahinda gaka na kuhe pulpit ino tuke twarie kigo kia Ngai hamwe na inywe na ngaigua nyihite muno ni tondu wa Ngai Bwana asifiwe mimi ni Presbyterian kuma guciarwo gwakwa koguo niguo kanitha uria nguriire na kanitha nyendete na kanitha njui mwathani ni aceraga kanitha njui ni kwaragio na thiomi na ni guceragwo kwi roho wa Ngai kanitha njui mwathani agaruraga maundu na akeheria irima na agatuma andu marathimwo na megwatire utonga githe na inyu mutigiukite guku tondu mwathani ni amwarameirie mihaka na mukagia na uikaro mwarie guku na murathimirwo muri o kanitha uyu koguo twina gitumi giothe gia kwira mwathani ni wega na gia gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa utugi wa Ngai mahinda maria turatura ihinda tariri ni ihinda ria kwira mwathani thengio tondu ni wanjarahura na wahe ugima wa mwiri that is enough
ya kwira mwathani ni thengio ti tondu wa maundu maria akuhete no ni tondu wa uria gwikira ni tondu wa gukwarahura. Bwana asifiwe. Ni turamenya uria kwina maundu maingi muno mbururi uyu no wa hitia wokiria kuguru gwaku wakinyangithio guo thi ukera mwathani ni thengio na Ngai ni aria mukagira igongona riu na agakena ni tondu wa Ngai. Nigugoca Ngai ni tondu wa haria nginyitie akoretwo ri hinya wakwa na mwigitio wakwa na gakorwo ari Ngai thiini wa utungata-ini wakwa na akihonokia ndirio kairitu kanini na nashukuru Mungu ni tondu wa utugi wake agicoka akinyingiria thiini wa kiama kia Women's Guild ndirio muiritu na ningitungatite o miaka miingi hakuhi o 20 na koguo ni akoretwo ari hinya na uteithio wakwa. Riu ni mwambiriria gutara miaka yakwa and I thank God because of that tondu Ngai witu ni wa mana ni mwihokeku. Bwana asifiwe. Na Ngai riria aguthura ndaroraga kuria umite ndaroraga we wiu no wetikira kumuigua ni agaruranagia maundu mothe ma muturire-ini waku. Bwana asifiwe. Na ni tuthomeirwo ciugo cia gututongoria ciuma na hinya muno ati thiini wa wagi-ini waku mwathani ni arigocithagia thiini wa uhatika-ini wa ngoro yaku Ngai no arigocithagia tondu etagwo Ngai na ni mwihokeku. Bwana asifiwe. Na ni ngutia Ngai ni tondu wa utugi wake na tha ciake na ni tukuingira thiini wa kiugo-ini kia Ruthu ibuku tuyu mwega muno. Mutumia wetagwo Naomi wahikite kuri muthuri wetagwo Elimeleki magicoka mwathani akimarathima na imwana igiri Mahirioni na Kithioni aria mari a bururi wetagwo Bethlehem Juda kana bururi wa Israeli bururi uria mwathani endete muno bururi uria mwathani atugiritie muno na wetagwo bururi wa migate koguo wari bururi wa thayo. It was a city of peace riari itura ria thayo tondu nikuo gwaturire itura riria riatumire Jesu Kristo agaciarirwo kuo na koguo riari itura riari ithure na muthuri wetagwo Elimeleki mena mutumia wake Naomi kwao ni kwageire ng'aragu kuria Israeli na koguo magiukira hamwe na mutumia wake na ciana ciao igiri magithie kinya bururi wa Moabi kuria bururi tui andu aria kana Moabites ni andu aria maciaritwo ni Loti akoma na mwari wake ni tondu wa kindu gietagwo incest magiciara kana getagwo Moabi na koguo muhirigo wa Moabites mari andu mari thiini wa andu mari arume ni Ngai na mari andu kwahoyagwo ngai cia mbari na nikuo guko muthuri uyu athie mena mutumia wake na imwana igiri na kirikanio kiratwira ati mwathani ni atumite bururi wa Moabi kugie na buthi bururi ucio na nikio giatumire family no ithie bururi wene kundu gutahoyagwo Ngai kundu matoi uhoro wa Ngai kundu matetigirite Ngai no mwathani agituma mathie maingirane kuo ni tondu mwathani ari na purpose kana ari na gitumi gia family no gukinya kwa Amoabi. Bwana asifiwe. Kirikaniro giatura ati riria mathire kuo thutha wa guikaranga miaka miingi imwana ici ikihikania na ikihikia kairitu getagwo Ruthu na kangi getagwo Oripa na magikara kuria na magitura kuo gatagati-ini ga kindu miaka ta 10 uguo muthuri wetagwo Elimeleki agikua na Naomi akigua ena ruo muno ngoro na arikia gukua kirikaniro giatwira thutha ucio anake ake magikua na koguo mutumia uyu agitigwe mutumia wa ndigwa mutumia agitigwe mutumia wari na kironda mutumia wari na ruo ngoro bururi wene kana bururi atoikaine mutumia agituika mutumia wa ndigwa agithika muthuri wake na ndekumuthika kwao amuthikire bururi wa ugeni agicoka ciana ciake ciana keigikua ndacitwarire bururi wa Bethlehem Juda acithikire bururi wa ugeni ogwiciria mutumia ni ari na gikeno ngoro yake iyuritwo ni ruo mutumia woi Ngai wa Israeli na oya ati Ngai wake gutiri undu nomwe atahotaga agituma mutumia uyu agie na ruo mutumia uyu akihana tari mutumia mugeke waiyuritwo ni ihoru na ruo na kiambiriria kuona ngoro yake ni acoka na thi
na Hevas augete atiriri mwathani ahumbire ruo niki ndi bururi wa ugeni gikeno gikiaga thiini wa ngoro-ini ya Naomi ruo rukiihura thiini wa ngoro-ini yake na akigua ndihota guikara bururi ucio ni tondu ruo ni rwaingihite ndirenda wone mutumia wakora andu mahoyaga ngai ingi ng'eni angimera ati uhoro wa ngai yake angimera ati uhoro wa ngai wa Bethlehem Juda nake ni akwirwo ngai oni amuhumba thoni thiini wa bururi wene. Praise the name of the Lord. Naomi agitora bururi ucio akirira muno no ni atigirwo tuiritu tutu tweri na mndu matwaranire nao o wega na akiamua akigua ati kuria Bethlehem Juda mwathani ni aririkanite Israeli na ni arehete fothi bururi wa Bethlehem Juda na kimera ta kiu mwathani gutiri undu no mwakoragwo atekumenya thiini wa miturire-ini itu na nikio giambiriria njugire atiriri thiini wa kimera-ini giothe mwathani ni aheanaga utugi wa kimera giothe mwathani aheanaga utugi wa kimera kiu. Praise the name of the Lord. Kimera kia ruo kimera kia maithori utugi wa ngai ni utuiganaga kinya riria turagera imera-ini cia ruo na cia gikuo. Praise the name of the Lord. Gwe thiini wa gatagati-ini gaitu gutire mundu utari wa cama ruo rwa kimera gia gikuo gutire mundu utari wa cama ruo rwa kimera gia gutigwo ni mundu ringi oe kanendete kana mundu wa family no thiini wa kimera-ini kiu mwathani atuheaga utugi na tukaimira turi ahotani. Praise the name of the Lord. Na ngai witu ndagarurukire ndatigire gutuika ngai tondu Elimeleki ni akua na Mahilioni na Kilioni ni makua ndatigire gutuika ngai wa Naomi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Rimwe ni tuhatikagwo turi andu na mutumia akigwa ngoro yake ni acoka thi no ni gukenerera ngai mutumia uriria iguire mugambo na akigwa ati ko mwathani ni aririkanite ndatire marigu augire ono korwo andu agwitu ni mekunyona ta ndirari murogi tari ni ndirarogire muthuri wakwa na ciana ciakwa ni ngucoka kuria ndaumire nigetha thie ngwire kuo kana thie nyone uria kuragethwo ngano ni ngucoka gwitu tondu ni njiguite kwina bothi na ndeyuragia atiriri mutumia uyu agicoka kwao ri hihi ni eciragia andu akwa muthuri makamwira atia kuri Elimeleki aimire ri ni eciragia uria makamujanja no agitua matua akimenya ni ngucoka Bethlehem Juda onokorwo ndire na kindu. Praise the name of the Lord. Kirikaniro kia turati akiumwo thutha ni tuiritu tutu tweri riria mathire hakuhe gukuhiriria akimera cokai nie ndiguthie na inyue. Ruthi akimwira nie ndigutigana nawe ni nguthie nawe tondu we niwe nyaciara wakwa ndigutigana nawe. Kairitu gaka kangi gakimwira nie riu ni ndanoga gakimumunya gagicoka kuri andu thiini wa muturire-ini waku mataragubatara muno kuri andu thiini wa muturire-ini waku mataragubatara muno nigetha mwathani egukinye haria arenda ukinye. Praise the name of the Lord. Kuri andu mwathani athengagia muturire-ini waku tondu wathie wi nao megutuika gitango na matiremenya kuria mwathani arigukinyia. Praise the name of the Lord. Kuri aratokoragwo nao mwathani agaguthengeria tondu makuma thutha no maria kioneki giaku na no marikugia thiini wa muturire-ini waku. Praise the name of the Lord. Ningi ona kuri andu kinya ona towarata kinya andu a family kuri andu thengagirio muturire-ini tondu watoro menyitetie no marikugia wage kunyita kiria mwathani endaga unyite. Praise the name of the Lord. Ndiciragia atiriri niki giatumire mwathani uria ni Bethlehem Juda kuria turerwo ni bururi kana itura ria thayo kana itura ria mwegate na mwathani ni atuma kwage bothi andu acio matwarwo kinya kuria Moabu. Ngai ndatwarite Naomi o uguo tuhu amutwarite nigetha connect na Ruthi. Praise the name of the Lord. Kaire tugaga kamwerire ndiguthie nie ndigucoka kabandigane na andu aitu kabandigane na religion itu kabandige kuhoya ngai cia mihianano hoyage ngai waku Naomi. Praise the name of the Lord. Ni tondu mwathani ni ahaririirie kigongona thiini wa muturire-ini wa Ruthi riria riothe ugakorwo wina ruo riria riothe ugakorwo wi hatikaine ngai ndakaga gukunyitithia muraika wa gutembea nawe wa gugwikira hinya muturire-ini wa ukristiano
Ngai ndakaga go connect na mundu. Praise the name of the Lord. Ririkana kairitu gakare ka Moabi gatiare kairitu o daumete thiini wa muhiriga wa Juda aumete thiini wa Moabi andu aria mari arume na nikio njugire ngiambiriria Ngai agioka guturathima ndaroraga background yaku no ahuthirio mundu wothe tondu etagwo Ngai. Praise the name of the Lord. Koguo riri ti ihinda ria kumena a Kristiano, ti ihinda ria kwigua you cannot be able, ti ihinda ria kwigua ndingihota kurugama mbere ya andu tondu ndina ruo rwa ngoro, tondu Mwathani ni atumire family yaku ethio ati ndingihota kurugama mbere ya district ni tondu wa maundu maria mangorire ndie njita mundu ukaigua nduri na hinya wa kurugama. Mwathani araturirikania ona riria uraigua ndungihota kurugama, his grace is sufficient. Praise the name of the Lord. Otugi wa Ngai ni wa ma na ni wa kwihokwo. Hallelujah. Na Keruthi akiumagara kwao, mutumia wa kiinamite ngoro, mutumia wathiete na muthuri wake na ciana ciake igiri, ona andu mangimukua hana atia kuria aumite. Kirekanio giatura ati atumia marogamire mikira-ini moranagie hihio ni Naomi, hihio ni uria twetaga Gakenia, hihio ni Naomi. Kuri andu metagirira downfall yaku, kuri andu makuroraga uguo magaguthimira makorio kagwari nigetha mambiririe kwaria negative about you na wiciragia ni arata no ti arata aku. Praise the name of the Lord. Na riria unyitagwo ni thina niguo Mwathani akugeragie gutaukwo andu uria ukoragwo nio ni amutwi. Hindi aria othe gakorwo wi hatikaini, hindi yo niguo Ngai akugwuragiria. Nyina wa Simon kana nyina wa John yo tokoragwo nake ri ni murata wa maka no wa kwiyugithia. That is a season omenyaga murata uria wi nake ni wa mutwi. Hallelujah. Tondu murata wa ma ndagutigaga wina thina, murata wa ma ndagutigaga wina ruo, murata wa ma ndakwaragiriria hindi ya wina ruo, arugamaga nawe kinya ndagika ya mwisho. Praise the name of the Lord. Ngai akihe Naomi moraika, akihe Naomi moraika uyu gwitwo Ruthi, tondu Naomi ndaumite okwo Bethlehem Juda ati okiotwo Moabi kuria agirite destiny connector tamakane magiragwo kuraihu. Praise the name of the Lord. Ngai akugeregeria season we utangihota gutaukwo ugataukwo riria Mwathani agakwiguuriria na akuonithie ndakugereirie hatikaine, ndakugereirie thiini wa murimu uyu nigetha ukarugama kigongona-ini wire andu ndetagwo Jehova Rafa tondu Ngai ni ahingagia ciiraniro. Praise the name of the Lord. Ndakutumire ugie na accident ugikoma thibitari andu monage togukua gicoka ngikuhonie ndi Ngai nigetha ukarugama kigongona-ini wire atumia ngiro ndi kwi Ngai uhananagia na kwi Ngai ugacanagiria, kwi Ngai utumaga mundu agacire tondu etagwo Ngai. Praise the name of the Lord. Koguo kimera kiria kingiuka thiini wa muturire-ini tigia gutunina na ngwiyuragia atiriri kana ngiuria Mwathani koguo Ngai ndagia kirathimo kiria kiari moko-ini ma Ngai kia Naomi ndangianengereirio ena muthuri wake na ciana ciake. Reke njokere kirathimo kiria Mwathani aigeire Naomi ndangiamunengereirie ena mahirioni na ena kilioni na ena Elimeleku. Kuri andu meheragio muturire-ini waku na rimwe ni tuthinaga muno riria wehererio arata na riria wehererio andu aria wendete muno tondu Mwathani rimwe ni ahemeheragia nigetha go set apart akuige wi wiki ili akusonge nigetha Mwathani aguthondeke agutwikire wenda gutwike tondu arata acio ngikorwo wi thiini wao ni agukwira ugutura tungatite Ngai kinyari, ugutura mathagio uthio wa Ngai kinyari until when ugutura wi ndungata ya Ngai magakorwo mari Sanibalati na akina Tobia makagirio tungate Ngai. Praise the name of the Lord. Na koguo Naomi akimenya onokorwo Ngai wakwa ni njikirite ruo na agicoka Bethlehem Juda ngoro yake iyuritwo ni ruo, ngoro yake iyuritwo ni maithori, ngoro yake iyuritwo ni gutangika no akimenya I still have a destiny connector na niwe Ruthi. Praise the name of the Lord. Moabi. Hallelujah. Tamaka gutire njira Mwathani atangigera, gutire season Mwathani gutire season Mwathani atakuheaga utugi wa season iyo, kimera giothe Mwathani no akuheaga utugia. Na koguo Naomi akira atumia acio tigai gutinda mukiareria ndeto ciakwa na kou ni ni uyu na ni ni ndacoka itare na muthuri na itare na ihe ciakwa igiri no ndina muraika ndacoka nake.
Praise the name of the Lord. Ndinashoka na kindu, ndashoka ndirari mutungu na ndashoka ndi muhenju, but I still have God in my soul. Ndashoka itarire muthuri wakwa na imwana ciakwa, no ndina Ruthi muraika wakwa. Praise the name of the Lord. Atumia acio magikira akimera mutikanjite igakenia, jitai mara, jitai ruo, toni njui ruo ruria ngereire, no Ngai uyu tumite ngie na ruo ri, no ari ndehera kirathimo. Praise the name of the Lord. Gate ya Ngai mwathani akoragwo agika maundu mothe na kwigocithia. How comes atumire andu aya makue, agicokia Naomi na Ruthi hindi ria shairi yagethagwo kana riria ngano yagethagwo, nigetha kairitu gaka gathie mugunda wa Boazi monane na Boazi toro ria ihinda ria kugetha. Praise the name of the Lord. No wone tokinyite muico na no wone mwathani tatara gwiciria meciria mega na mathayo, but time ile ugakinya muico wone mwathani tatara koigua iyo gakoro starting point yaku na Ngai. Praise the name of the Lord. Ndio kaigua tokinyite muico ugeririe kwira andu na kaundu kamwe njui na thomete, ruo rutiguanagirwo, ruo rutiguanagirwo. Ingioka hana mai ma ndimu ta maria ngunyuaga gude ngurie ndiraigua atia, ndungihota kumenya to nie ni ndanyua, na koguo mwathani ni understandaga ni oi ruo, ni oi ororo wa ngoro citu, na nikio giatumire arehe Naomi riria kwagethagwo shairi nigetha one magetha ariganirwo ni gikuo kia andu ake. Praise the name of the Lord. Ihinda ria magetha ni rikinyaga, na kono mutumia uria ikarire kuria Moabi akiuga ni ndirakwirirwo ni Ngai, ndina glad na Ngai ndiguthie kuria arenda thie, ngoikara goko Moabi ndangianyitire kirathimo giake Bethlehem Judah. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo tondu kuria andu mekirirwo ironda ni Ngai, no kiuga ni ngugia na glad na Ngai ndigumutungata ringi tondu mwathani ni atumire gikuo gigoka gwakwa, ni atumire tugatigana na muthuri wakwa, ni atumire ciana ciakwa ikue, ngoikara haha ngwira Moabi I will not serve God anymore. Kuri andu maturagia grudge na Ngai. Praise the name of the Lord. Mwathani aratwira tatigana na bitterness. Ni warakaririo miaka maingi muno, ni gwathire uria gwathire, ningi kwi mundu wa gustakire kinya igoti-ini akihena wira wa maheni. You've been bitter for many years. Mwathani araturirikania tatua bitterness iyo nigetha mwathani ahote gukunyitithia Ruthi wa muturire waku. Praise the name of the Lord. Rekia bitterness, tigana na maroro magukwirwo acio ni mathi kuona kuria Moabi, tiga kwihogora na thutha, be focused na wire mwathani wanyitithia Ruthi with a purpose. Praise the name of the Lord. Kaire tugakaga kiriganiro kinya muthuri wake ni akuite, magithie makionana na Boazi na kirikaniro kiraturate magicenjia, magitiga gutuika atumia ndigwa, magituika generation ya Jesu Kristo. Oguo niguo mwathani ekaga, ni acenjagia season tondu etagwo Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai agicenjia season ndoragia andu anyu na ndoragia andu aria mukonainie nao, agigucenjeria season kana kimera okage Ngai na gutiri mundu atangihuthira agukinyukithie tu a higher level tondu etagwo Ngai. Praise the name of the Lord. Nigutia Ngai ni tondu wa wihokeku wake, ni tondu wa utugi wa tha cia Ngai, tondu mutumia agicenjerio ritwa riria rothe tukagerera thiini wa maundu-ini maritu in a certain test. Mwathani aheanaga thi yothe kagia na uira wa kuria mwathani anaturuta. Praise the name of the Lord. Mutumia andu atumia aria mamucengenyaga makiugaga ati ni mutumia uyu ni mara amerire woi riu ria no esoso wa Jesu Kristo. Oguo niguo mwathani ekaga, ni agaruraga maundu tondu etagwo Ngai. Tiga gukua ngoro, tiga gutinda ugiciria ria andu maraugire ndeto ciaku, no, be focused. Ira mwathani karugano kau maraugire ni kega na arata acio na thu ciakwa ni abata muno, rucio nio makarugama mauge ati Ngai ni undirikanite, Ngai ni unjereire tondu etagwo Rabi. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Na riu ona Naomi tondu akiri na arata, agikigia na arata ingi kinya guko Sociani makimura Naomi ni ukwenda kiama, ni ukwenda kiama, tugithie kiama. Naomi ni ukwenda muri gacogerio mwana ugoka. Na riria mundu agia na igweta, rekei ndimwire mundu agiaga na arata, no riria wagia na ruo ni hindi yo menyaga arata ni amuthemba u. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Bururi wene mwathani ni aheanaga andu riri, bururi wene mwathani ni egocithagia agikorwo wina Ngai thiini waku. Mwathani gutiri kundu atangihota gugukinyia, gutiri kundu atangihota gugutwara tondu etagwo Ngai. Praise the name of the Lord.
akomandire kairitu gaka getagwo Kamũmoabi getagwo Ruthi agikera we niwe ndatua mũnabii niwe ndatua mũraika wa gũtwarana na Naomi aga mai njĩra-inĩ ũkamũhe aremwo nĩ gũtembea ũkamũnyitĩrĩra aremwo nĩ gũthiĩ na mbere ũkamũhe hinya aremwo nĩ kũhũra nguo ũkamũhũrĩra aremwo nĩ kũhoya menya rĩu Ngai wake nĩ Ngai waku nĩgetha ũhote kũrũgama na mũtumia ũyũ kinya ndagĩka ya mũico nĩ tũrabatara arata ta acio magũtũteithia na makũrũgama na ithuĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ithoma rĩu rĩngĩtwarwo atĩrĩrĩ kũrĩ mũtumia watũraga urĩte mĩaka 12 na kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩ aitangĩte indo ciake ciothe gũtiarĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa mũtumia ũyũ athiĩte kwaragũri kwago aciothe na kanina indo ciake ciothe. Mũtumia wa aurĩte mĩaka 12 ona Ngai nĩ akĩmũteithagia mũno tondũ nĩ akĩng'arĩte thakame na mũtumia ũyũ wamũrora mutumia ũrakiura thakame na thakame ĩrakĩnunga tondũ ndagĩtinda agĩthamba thaa ciothe rĩ koguo nĩ mũtumia warutaga kamũnungo gatarĩ kega koguo mũtumia ũyũ na andũ ao matingĩmũkuhĩrĩirie ndangĩaheirwo kanya ga gũthiĩ ciama ona ndangĩacereirwo ningĩ mũtumia ũyũ gwake gwahanaga ta kũngĩgĩa na gĩko na akĩhũthĩra indo ciake ciothe na akĩmenya ihinda rĩrĩ nĩ njikarĩte mĩaka 12 na ruo na nĩ ndĩraigua Jesu nĩ arahetũka athiĩ kwa mũthuri wetagwo Jairo nĩgetha athiĩ akariũkie kairĩtu gake na maidiu Jesu ndathiaga kwa mũtumia ũyũ nĩ kũigua iguire Jesu nĩ arahetũka na warutwo wa Jesu nĩ magiragia andũ mahutie harĩa Jesu akinyagĩte kana mahutie Jesu na koguo arutwo ake mathirũrũkĩirie Jesu nĩgetha ndakahutio nĩ mũndũ. Rĩrĩa mũtumia ũyũ okĩrire akiuga andũ nĩ moĩ thĩna wakwa mĩaka mĩingĩ nĩ moĩ kura gwakwa mĩaka mĩingĩ nĩ moĩ kũnunga gwakwa mĩaka mĩingĩ but now enough is enough ndigũikara rĩngĩ nguĩre haha nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Jesu nĩgetha nyone kana nĩ ekũhota kũhonia. Praise the name of the Lord. Akĩhũthĩra situation yake akĩrũgama na kũnunga gwake akuhĩrĩria arutwo makaigua mũtumia ũranunga makanyita maniũrũ makeherahera makona mũtumia ũratatia thakame makehera na nĩ moĩ arutwo Jesu mekagĩra kanjũ cia white na koguo matingĩendire kũhakwo thakame nĩ mũtumia ũyũ na koguo wagi wa mũtumia ũyũ gũthĩnĩka kwa mũtumia ũyũ kura kwa mũtumia ũyũ thakame ũkĩmũthondekera njĩra agĩkinya he Jesu ona harĩa Petro aregaga mũtumia ũyũ Jesu akuhĩrĩrio agĩthengathenga kiugo na ndikwenda kũhutio nĩ thakame ĩno ndikwenda kũigua mũnungo wa mũtumia ũyũ akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Praise the name of the Lord. Tamaka ndũkinyĩte mũico maybe nĩ ũhoete mĩaka 12 maybe nĩ ũkoretwo ũkĩra Mwathani ndagũthaitha Mwathani njĩkĩra ũũ mĩaka 12 na ũgakorwo ũgĩthaitha Ngai no kona Ngai tataiguaga at times Ngai nĩ akoragwo silence time ya Ngai no ti kuga atĩ Mwathani ndaragũcokeria mahoya akoragwo akĩmaiga. Nyina wa Njoki nĩ arahoire reke ndĩrĩige hau no age gũkũcokeria ũmũthĩ but rũciũ no ageka tondũ etagwo Ngai. Praise the name of the Lord. Mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ahutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu Jesu akĩigua hinya nĩ wamũthira na akĩmenya he mũndũ wahutia akĩũria arutwo ake nĩ wahutia tondũ nao matiataũkĩtwo matiamenyire nĩguo Jesu ahutirie mũtumia ũrĩa na akĩmwĩta na akĩmũhotanĩra. Ihinda nĩ rĩkinyaga na Ngai agĩcera gwaku ndarabatara kũũria ona ndarabatara kũũria Jared wa Girodi agĩcera gwaku ndarabatara kũũria mũtungatĩri kana mũthuri wa kanitha agĩcera gwaku ivatol ngwatanĩro yaku nĩ ũkwĩneana kwĩ Ngai wĩra Mwathani ndahoya gũcererwo nĩwe kĩmera gĩkĩ nĩ njurĩte kwa ihinda inene nĩ kĩmera gĩkĩ nĩ njitĩte thakame kwa ihinda inene rĩu nĩ ndĩrabatara gũcererwo nĩwe. Praise the name of the Lord. Na icera rĩa Ngai tiro icera rĩa mũndũ icera rĩa Ngai tiro icera rĩa andũ anyu icera rĩa Ngai tiro icera rĩa mũthuri waku kana mũtumia waku icera rĩa Ngai aceraga arĩ Ngai na rĩrĩa oka ndatigaga gwaku ũrĩa kũhana agarũranagia maũndũ mothe tondũ etagwo Ngai.
Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Andu magetiga kuga mutumia uria urauraga. Makiuga mutumia uria urahonirio ni Jesu. Na niwe uyu. Makimwitikira kinya family gathering. Kinya kuria tangia kuhiriirie kuri andu ao. Gucemania kuria gwacemanagio kuri family ciao. Mutumia andu makĩambia gucera gwake. No korwo akiri na muthuri akĩambĩrĩria gucoka. Na andu makĩambĩrĩria kumwitikira. Tondu icenjia ria Ngai atumaga kinya andu macenjie na makuonere na muonere ungi. Tondu ucio niwe Ngai witu. Praise the name of the Lord. Uri andu maturaga magukuite. Mwathani riria agagucerera igarura ria Ngai kinya gitio ni kiriukaga tondu etagwo muthamaki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ngai witu ni wama. Na gutiri undu no mwatangihota gwika tondu etagwo Ngai. Na ciĩranĩro ciake nĩ ihingaga na nĩ ikinyanagira tondu nĩ mwĩhokeku. Na niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩragerera kaũndũ-inĩ ka ruo tondu kaũndũ kau no nginya Mwathani akahe ũira wa rũciũ tondu etagwo mwĩhokeku. Praise the name of the Lord. Na niĩ ngĩrũgama haha ngũrũgama ndĩ ta ũira. Ndarĩ victim wa cancer ya cervical. And I suffered for more than 9 good months. Na rimwe kinya ngiaga guthie kanitha. Ngira Mwathani no ni wahonokirie gwitu. No ni uhonoketie gatagata-ini ka andu aitu. Ungikihumba giconoko atia Mwathani. Ungikindehera niki Ngai. Ngeigua ndikwenda. Na ngeigua riu gutungata Ngai gwakwa ni gwathira. That is back in 2017. Na ngeigua ndihota. Na gikara nyumba we kahinda ka mieri 6 without going to church. Na rimwe ni ndaiguire mugambo wa Ngai wanjariria. Ani wagaga kundungata ni tondu wo ndekire. Ini undu uri kungituma ungiaga gutungata Ngai. Ngeigua kwari na convention ya presbytery gwitu. Ngiukira ngiumagara. It was on Sunday. Ndathie haria ndakinyie tondu andu ni makĩende wa praise team nginegerwo mic. Nindainithagia worship. Mundu wina kironda. Mundu wina ororo wa ngoro. Ungira andu atia Ngai egwika. Na we ni urona he handu hatithitie ndwekeirwo. Mwathani akinjira I'll start with you. Ngeinithia worship. Na ngeigua move ya nene muno ya Ngai. Na gatagata-ini ka worship. Hau niho Mwathani eguũrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngeigua mwĩrĩ nĩ wacenjia. Ngeigua ndaheha. And I went to ngĩthiĩ washroom. Ngĩkora indo iria ndakorire. Ngiuga nĩ ngũthiĩ the following day ngakĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ. And I've been going since then. Na results ciakwa ciuka negative. Na koguo kwĩ maũndũ Mwathani kwĩ maũndũ matũrehagĩra. That was a test. Test yarĩ nditũ mũno kũrĩ niĩ. No ndiamenyaga test ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ testimony ya kũrũgama sociani kũmwĩra the faithfulness of God. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire Ngai wa PCA nĩ Ngai witũ na nĩ Ngai ũhonanagia. Na ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ gwitũ kanitha gũtirĩ roho. In Presbyterian Church roho wa Ngai nĩ athamakaga tondu etagwo Rabii. Praise the name of the Lord. Na gũtirĩ ũndũ atahotaga tondu etagwo Ngai. Haha nĩ njũĩ kwĩna ũira andũ manakoma thibitarĩ. Kinya results ikauma atĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ kũhona atĩ no akuire Mwathani akeyonania tondu etagwo Ngai. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tiga gũkua ngoro. Tiga gũkua ngoro. Mũndũ ngoma nĩ atige gũkũheherera atĩ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No. Confess. No hote. Na Ngai no ahote kũhonia tondu nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Praise the name of the Lord. It is not yet over. Kinya rĩrĩa Mwathani akauga nĩ makinyanĩra ndũgakue ngoro. Hallelujah. Ningĩ kũrĩ andũ matũirie ũrũrũ wa ngoro. Tondu rĩngĩ kana kura bleeding ũtũrĩtie urĩte ngoro yaku. Tondu harĩ maũndũ waiguire thĩinĩ wa kanitha. Na kũrĩ andũ waiguire nĩ maririe ndeto ciaku thĩinĩ wa district kana thĩinĩ wa gĩkundi. Ũkĩigua ndũngĩhota gũtungata Ngai tondu ngoro yaku ĩtũraga yuraga. Mwathani arakũririkania nĩ ũblindĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Umevunja damu miaka mingi sana. Ira Mwathani honia ngoro yakwa ndeithia kuohera kana kũrekanĩra nigetha Mwathani uhote kũnginyia kũrĩa wendaga nginye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ngai witũ nĩ wa ma na nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa matahotetekaga we nĩ ahotaga. Ningĩ rĩrĩa rĩothe ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa thĩna-inĩ andũ no magege mũno gũkwerewa. Ta ngũyũragia mũndũ ta Naomi rĩ.
akomanirie airitu acio akimera ndikiri na muthuri wa kuhe mwana na ihe ngie na ihe cicoke cigimare cikamuhikie nyue koguo ni ari nororo wa ngoro na riria wi hatikaini andu matigeragia andu matikumenyaga muno na andu matikuunderstandaga muno tondu Ngai wiki no we menyaga uroro wa ngoro yaku. Praise the name of the Lord. Andu a IT twikire diagram number 1. Diagram number 1, kuna karatasi nilipeana mahali. The first one. No, the first one. Zilikuwa 3. Ngai no amenyaga hatika na no amenyaga ururu wa ngoro citu. The first diagram. No amenyaga ururu wa ngoro citu na hatika iria tukoragwo twi thiini wacio. Na Ngai ndahana mundu. Ngai witu ni mwihokeku. We are still waiting. Na riria riothe ugakorwo ngoro yaku ineanite kwi Ngai na wire Mwathani ni nemetwo ni ngeretie kuigana ni ngeretie riu Mwathani ni we ndirabatara muturire-ini wakwa. Ngai gutiri hindi agakurekereria. Praise the name of the Lord. 2012 ni ndathire kuria Saudia na ni njugire o ni wira na kuri handu ndanaruta wiro agent makanja ndiramathukiria wira. This is my testimony. Praise the name of the Lord. Na niĩ ngĩthiĩ kũrĩa Saudi Arabia nĩgetha ngagĩthũkũme na tũgĩkenera na agent wakwa gĩkĩharĩria maũndũ agĩkĩnyumagaria kinya na Jomo Kenyatta. No gũtirĩ document ona ĩmwe anengerire. Tũtigĩtie ndagĩka cigana ona njoe ndege nĩguo anengerire maratathi nja-inĩ na gũtirĩ kĩndũ ndathomire. So ndacainire kĩrĩa itoĩ nĩ ndacaina and ngĩkĩingĩra niĩ ndege ngĩmũtigĩra copy yake ngĩnjĩra copy ĩno ĩngĩtwarĩre boss. Akĩnjĩra copy ĩno ĩngĩ ũgĩtwarĩre boss. No ũhũre mbica ũcoke you project kwa kapepa upige picha then you project if it is possible. No hore bisha then project kiria diagram ya mbere. Nie ngĩkĩambĩrĩria gũthoma marũa ngĩkĩona niĩ nyendetio not that one. Ngĩkĩona nyendetio 100,000 nĩcio agent wakwa heirwo na njagĩrĩirwo nĩ gũikara kũu itakũrĩhwo. Mũciĩ ũrĩa ndathire ngĩkaribicwo wega mũno. Mũtumia ũcio akĩrĩ na twana tũnana na nĩ kũu magĩciaraga mũno na matikĩongithagia. Tumia ndongithagia kũu nĩgetha ndagagĩte shape and I had a very hard time. Kanyũmba karĩa ndathire ga gũkoma gĩkĩonio nĩ ga store karĩa ndagĩkomaga. Tĩa Ngai tondũ Bibilia ĩrĩa ndakuĩte ĩyo nĩyo yarĩ hinya wakwa na ngo yakwa na koguo harĩa ndamĩigagĩra gũtirĩ mũndũ wamĩhutagia. Na muturire ũgĩthiĩ wega thikũ ya mbere thikũ ya kerĩ thikũ ya gatatũ ngĩambĩrĩria kuona ũgarũrũku kana change. Ngĩrwo rĩu kuma na ũmũthĩ warĩkia kũruga irio watũigĩra haha twarĩa ũkoya kĩrĩa twatigia ũgakĩrĩa. For me it was not funny tondũ kwa mbere kũu ti gwitũ na koguo ihoya rĩakwa mũno rĩnene rĩarĩ Mwathani teithia tuona tũtũ twatua kũrĩa ngũkũ kana nyama ndũkareke marũme irũma inene hanini tu marĩe kidogo tu na nĩgetha hote gũkĩona nĩo makĩhota gũkĩnina kĩero gĩothe na niĩ ngĩbange na kahĩndĩ na koguo rĩarĩ ihoya harĩa ndamategagĩra ndaintacindaga mũno matikarĩe mũno at least mandigĩrie onokorwo ciana cia kũu citirĩ handabu mekũkĩrĩa magĩitangaga mĩcere koguo wakĩona ngĩrĩa mata macio but I thank God ndarĩire wega na ciakĩrĩ na cama and ngĩcoka ngĩrwo ndaikara ta wiki 2 ũgũcoka kũingĩra kĩrathi kĩa
uthiage madarasa nigetha ugituike convert utuike muithiramu ndiari na cia nake mundu mpore athiite kwenanga ni mu kabari mundu aria megurukagia acio ni egega to ni angiambicanire nake ngigithie madarasa ndaiagirwo hau ni ndereba kinya kirathi no kindu itatigaga ni Biblia ona ndekira buibui Biblia yakwa ndamiohagirira na haha githuri twathi gugika maundu maria magikagwo ma kuinamira Muhammad nie excellent asante nie ndathiaga ngakinamirira wega no ndakiraga mwathani ni ui Ngai ndiendete Muhammad na nie njui niwe kuria magita Jesu Isa Ngai ndeithia na riria ukanduta guku ni ngera andu wihokeku waku ngigithie na mbere na guthoma ngawe ngaguragirwo Quran ya githungu ga translatewo muturire ugithie na mbere ngihurira agent wakwa ngimuna maundu maria ndiracafa abire kunuma na akijira kuu ti Mombatha ti ni nguoya ngari njuke Nairobi gikira mwathani ndarega connection ya mutumia uyu na nie na ngirega connection yake na boss they never communicated muthuri ugamura nie ndiranoga nyinukia igwitu I remember one day ndagirire kinya ndathire kinya bafu ngihingurira karima nigetha mai maihure kuu nigetha nie drown kana gaku orire ndiratua gugitubira mai-ini ri kana gakinguthanguthira gikuo gikiura hindio ndakoragwo ndi asthmatic na koguo ni ndethaga handu hothe hena rukungu handu hothe ndirisha-ini kana handu hena rukungu at least huhie tu hanini huhie karukungu nigetha ndware manjokie gwitu no rukungu rwa kuu rwari kinya ruhonoku nie ndiarwarire ngageria guthie hare hair spray na ki at least ngageria gwikira kinya marukungu ndware manyinukie gikuo gitiariho tondu Ngai heno ndwendaga kuhingia kuu neyonanie as long as they kuu riko rira ndathia kuhoya ni mathekagirira muno makaja Isa is not God ngamera ucio niwe Ngai wakwa na ngicafa ihinda ria kahinda weriega uguo gikuo ni kianjurira gikuo ni giathenga ni kiora mwathani akinjira he undu ngwika no ndu uria ngwika ni ugagukugegia na ni ugakuinainia na ni ngwika na mwathani akindehera gikuo kia my son ndagatigite na 3 years now he is 12 years old and I thank God for him onokoro kuria ni ndagekeire macakaya na ngihotherwo ni andu aria twathia nao madarasa I did maomborezi for 2 good weeks mourning my son. It was a fake maomborezi na Ngai ahete kindu getagwo anointed tears ni ndariraga andu a Ngai ndaremagwo kinya kuruta wira indikire mukwire no Ngai akinjira I'm walking with you rugendo ruru rwakwa nawe ni nguthie nawe na riria ukaigwa mundu akuhurira thimu na kuria kwire we thaina-ini ndukana kararie na koguo nie mwathani anjukiire kaundu itamenyaga kari ka muthemba uriku mwathani akinjira eterera tu endelea kuria eterera no gwika undu ndera gitonga giakwa kinyandikire marua makoinuka akirega kinjira no nie ni ndakwendirie na ndungiuma guku we ni cagara you are a slave ngigiananga. In the course of those 2 weeks my boss ari na brother mwetu ageire na road accident na agikua hau koguo mdosi wako okire kunjira ani no amenya ni da lose brother yakwa ngikiambia kumwira pole akijeru ni ndamenya ruo rwa gikuo rwakwa ni fake mwathani ni areherwa in reality ndi bururi wene muthuri ucio akinjira to ni ndamenya riu ruo rwa gikuo ni gukwandikira marua ma kuinuka uthio thike kahi gaku ndakuhe wiki igiri ugathike ucoke uke we no uke ndungicoka ndathiaga rumu yakwa ndakinya maithori magathira riu ni kurira mwathani ngira mwathani ndaguthaitha matikagerie kuhurira agent thi matikagerie kuhura gwitu mori horo wa condition ya mwana wakwa hindi no ndirahoera kihi giakwa mwathani akihithe nigetha mwathani gitigagikue neo ni ndungata ya Ngai he will live for long muturire-ini wake tondu he is a living testimony
ngiandikirwo exit yako inuka na ngirwo ndibatie gukua kindu na kimwe nyinuke ndi wika na kapasi gakwa ngira mwathani riu ni nie nawe githe ndwambanirie rugendo ru nawe nani Ngai tembea na mimi ngipaki kila kitu ngira mwathani ngwenda gwitikia Ngai we urahotanire na we uigite kahi gakwa haria ge safe onokorwo haha ni ndirakiheirwo ni ndirathotherwo mbea cia macakaya Ngai undeithie I packed everything kore andu makoma hana hugui ngira mwathani ndetikia uhoro wa kiugo giaku tore Israeli maugire hindira macokirio kwao moire kinya tutangari twao tuothe magicoka natuo kwao I packed everything ngira mwathani ngwenda kuona ugitwarana nanie na ndukureka njonoke magithekera makinjuri you cannot go with this bag ngimera Ngai wakwa kiri mwihokeku na nguthie tondu ndakimeraga ndagurira kinya kahituku twa gugithie guthikwo ngimera gwitu tutithikanaga na shuka tuthikanaga na nguo njeru ndimenya ndeto imwe kuria ciaumire ni hoya mwathani Ngai mwathani ndekera stories za jaba ngithie ngipaki kila kitu haria ndakinyire airport ya mbere ri uria warorire marwa makwa ri akinjira no ndibatie guthie na kindu Ngai amuheire shuguri agithie na kuu thiini wa wabici someone came ndimenya kuria muthuri ucio imire ayuka akinjira ana ngimunengera marwa makwa ana from Kenya ngikimura yes ngiambire ningi kurira ngimura ndathi mathiko makahi gakwa na andu ani marangiria ngue you know nari mwarafu oire stamp akihurira marwa makwa kinjira haras kinjira thie nie ngigikora ndakihaica ndege ya mbere riu haria hangi ndakire ningi cekerwo ri hau niho hakire na mathina tondu nona ndakimutiga na kuria ngikira mwathani uria wandumira muraika ri walk with me God haria ndakinyire nigetha riu tuoe ndege ya Dubai nigetha tugiuke Kenya ndiriona maida tondu wamenya kuria wahenani no uri nyitwo ngira mwathani ndukareke njonoke haria ndakinyirie oguo nginengera sojo ucio indo ciakwa akiamba akindora na ni arora murigo acokire mwathani agituma ahurirwo thimu hapo akihurirwo thimu muthuri ona ndakindorire a concentrate na thimu yarire hakuhi ndagika 5 akinjira go ndekorire Jomo Kenyatta na mirigo yakwa na koguo gutire njira mwathani atangigera akienda guka kwigocithia thiini wa muturire-ini wake na ngira Ngai wi mwihokeku tondu Ngai kuria andu mokaga me ithanduku mwathani wa nduta kuria ndina ugima wa mwiri wandehe guku na koguo kuria guothe ngetwo kuhunjia ndikaga kwira andu wihokeku waku ona mundu ethi nging'eni your faithfulness endures forever utugi wa Ngai ni mukinyaniru ona thi kana mabururi maria matoi Ngai no mabururi maria matahoyagwo Ngai ni marutaga wira waku gati Ngai wani niwe Ngai ucio Isa tutonaga ari Ngai he is Jehovah na ni ahotanagira praise the name of the Lord ndekoririe oguo no mbeca cia macakaya no ndarĩire ngĩcokagira mwathani kahiga gakwa gaturie matuko maingi ndegukua ni egutura muoyo praise the name of the Lord ona mutirakirikana Abraham uria ni Abraham kano eni uria agithire kuria kihenania Sara nika mwarika nyina it was a setup no ngira mwathani ndeithia na uhotithie tondu ni wanginyia guku gwitu na koguo ni ndiraga andu wihokeku wako Ngai praise the name of the Lord usikufe moyo ona hari uraigua ta Ngai ta atarakuigua ta maka Ngai no ari guthondekera njira hari urona ta gutumanite muno ta ndume tumanite muno he will indeed make the way for you praise the name of the Lord to project the first diagram asante sana ndirenda urore kanyamu kau ukarore na ritho riaku ukarore tu wega unjire niki urona ikuringana na muonere waku get na njata 5 uguo nigetha tuthie na mbere what can you see to help mic emwe please someone to help me nigetha agatwarira uria urenda kuheana answer please kanyamu kau gekuringana na muonere waku wa maundu kindly ugakioya guoko nigetha ugakinengererio mic nigetha tugie na anja 5 6 as we make the conclusion hena our dad we haha
atwire niki arona mundu ungi urenda gucokia koya guoko a hook mundu ungi atumia what can you see anything you can see kiu gitiragwo what can you see ndĩrona acako na kĩndũ kĩhana kĩũria na acako hatina na kĩrĩa na exit okay a circle without an exit mundu ũngĩ nĩtũgĩa njata ithano sema tu kwa sauti nitasikia what can you see ndiona shape ya gutu praise and worship hey mnaniangusha what else niki mundu arona chairman ndiye chairman ati elde kuonete huku na kaguku ati kaguku kai kaguku kongo head mutwe na kuri andu angi mangiuga ni mindira iraringana na muonere waku wa maundu irakuma kwi Ngai andu no maheane anja nyingi muno ciaku but wait upon God reke tuthie number 2 we wacha kuniagusha that is number 2 iyo niki ona tukuya ithuothe mo question mark yatuo question mark niki negaturumo dot iyo ndirabatara anja igire ati kanyamu karia kahana kelda igatari kaguku riu ngiuga kaguku karia kena gaturumo you know area ni question mark hindi ria riothe mwathani agagukira na kurathime we don't give two answers tuheanaga imwe mwathani ni acerete kwa nyina wa Jose Ngai ni acereire elder Ngai ni acerete kwa chiaridi wa guild tuheanaga anja imwe praise the name of the Lord na miturire-ini itu riria tugatura kwa Ngai maundu maria mothe turagerera maruo indeed muthenya mwe Ngai no akarehe gaturumo he will bring a full stop tondu etagwo Ngai tamaga gutire mundu tari muthenya wake wa gukirwo ni Ngai na wa kureherwo gaturumo tondu etagwo Ngai praise the name of the Lord gutire mundu tari muthenya wake wa gwikirirwo gaturumo nigetha andu matige gucokwaria ciaku maugage kuri Ngai urathimite nyina wa Njoki praise the name of the Lord assume coki iyo ya keri assume iria ni waya kana hanga unyite haria muico na ni nyite ha hedoti uvurute side yako na mimi pia nivurute side yangu tukugia na kindu gitagwo ki straight line twikirire diagram ya gatatu tukugia na straight line ino tumitaga atia na githungu praise and worship yes good hey audio ta kuhauga atike exclamation mark kwa githweri tuitaga atia alama ya nini ya mshangao kana gikuyu tukamita atia kiguthuko andu no marimenya Mungu atawaletea alama ya mshangao na andu matigabatara kuria anja igire mariki ona ni mariagaga ciugo cia kwaria ni kwirorera mainagie mutwe uyu maugage uyu ni Ngai wa Naomi uyu ni Ngai ure waturite wa mutumia ure waturite urite miaka 12 matikahota kwaria maana Mungu atawaletea mshangao tondu etagwo Ngai na ni mwihokeku praise the name of the Lord ndugakue ngoro wika huku ni tondu nduri rakinya hakiuria na nduri rakinya alama ya mshangao why lose hope in God praise the name of the Lord tamaga katuka uragera no kanini ninge kahanga ri kana gatuka urona ri no gwa kahinda Ngai akurehere full stop acoke atume andu magege mono ria mwathani agwikiire maana Mungu ni mwaminifu praise the name of the Lord tusimame niturugame maybe kwina undu koretwo githaitha mwathani agwikire no kaigwa ngoro yaku muno ni yainamire ni ngwenda woe ndagika imwe wire mwathani kuria wanatetia Ngai kana ngoro yaku yana yurwo ni ruo ni tondu wa maundu maria mwathani anakugereria just tell God mwathani ndirabatara hinya waku
ndirabatara utugi waku mwathani. I need your presence, I need your favor God, tondu no Ngai ungituhota gutuhotanira mbara. No korwo wi no ndungienda twitikie Ngai agwikire, just take a step of faith. Take a step of faith nigetha twire Ngai na tumuririkanie twitu no amatha maingi. Diehotago shall no kare ate dewa Jesu ningwerama komugora are adore demoteire wa Jesu ndabire kumenya eyama wane manene menya Jesu nawe waota kulinerana kogeni ahutia wenge. Amen. Ngai amurathime. Gutire njĩra Ngai atangĩgera ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke ũcerera ngoro iria wĩthurĩire. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Gutire njĩra Ngai atangĩgerera. O hau ũrĩ, o ruo-inĩ rũrĩa ũrĩ, o maũndũ-inĩ marĩa mothe ũragerera, Ngai no agere okuo nigetha agũcerere. Bwana asifiwe. Nĩ kiugo kĩega, o mũndũ nĩ aigua hake na twĩmenye. No ũndũ ũrĩa wangegia mũno na ndecokera mũno nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ itũ tũtũũraga twĩna grudge na Ngai. Bwana atusaidie. Ona watũra ũrakareire Ngai, ona watũra ũiguĩte ruo nĩ tondũ wa Ngai, we nĩwe ũrĩheraga, no Ngai agũtigwo arĩ o arĩ o Ngai. Koguo nĩ wega tũrekie maũndũ na maruo marĩa twĩnamo, tũrekie marakara marĩa twĩnamo, twekire, twerirwo, twaiguire, na nĩgetha Ngai agĩe na njĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Evangelist Ann, Ngai akũrathime na agwĩke wega na agũthiĩ na mbere na gũgũtongoria. Tũgũcoka kũingĩra thĩinĩ wa iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Peter Kamau. No ndĩrageria. Tũramenyerete gũgwĩta KK. Karibu sana Elder. Mwathani agocwo, geithio cio ngĩũmwĩre ndĩ mũrathime. Bwana asifiwe. Nĩetĩkĩra wĩ mũrathime. Haya, tithers mũndũ gĩcunjĩ gĩa 10 na angĩkorwo nĩ ũrutĩte tithe yaku na thimũ over the week, come over nĩguo tũcokerie Ngai ngatho. Twĩre Ngai nĩ wega. Gĩcunjĩ gĩa 10 tũke haha mbere. Let's come. Tiga warĩ mwena wakwo kĩndũĩrĩra ũcia ngoro yakwa isiahotire tiga wanjarage. Tuoe mbasa citũ na igũrũ, tuoe mbasa na igũrũ. Okorwo ũrutĩte na thimũ oe guoko gwaku na igũrũ nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya
Kanisa tusimame ili tuweze kuomba. God of heaven, whenever we think of your love, our heart are mesmerized because of what you do into our lives. We want to thank you, God, because of these people who have come unto this altar. They have come to give tithe, as you have been authorized in your word, that bring the full tithe in the house of the Lord. They have obeyed that commandment. Father, how we pray that God of heaven, you are going to open windows and you are also going to open doors for them. You are going to protect them from devourers, and God of heaven, your presence will never depart from them. Be with them, keep watch over them in everything that they do. Those who are working, those who are in businesses, oh God, mark with the sign of your favor. Let them, God, harvest abundantly. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Tuweke to our boxes. God bless you. Gai ashamanie na biashara ishio na mawira mashio na mwike maundu mega. Thanksgiving. Are you there? You have a Thanksgiving. Au akimalizia tuwe hapa karibu. Yale Mungu ametupafanyia ni Thanksgiving. Mundu ekeirwo maundu mega ni Ngai. Ni akenaga na ni endaga gucokia ngatho. Thanksgiving tukuje hapa. Ni wagĩrĩire Jesu, ni wagĩrĩire Mwathani, ni wagĩrĩire we, ni wagĩrĩire Mwathani, wewe munene Jesu, wewe munene Mwathani, wewe munene, soka gucokia ngatho, wewe munene Mwathani, toiga we mwega Baba, toiga we mwega Mwathani, toiga we mwega, toiga we mwega Mwathani. Soe bahasa cito na iguru turoiga ni mwega kwi Ngai ni maria atwikeire. Kanitha turugame niguo tucokie ngatho, tutikanoge to ni maria Ngai atwikeire. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twagũtĩa mĩaraho ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani ndungata ici ciaumĩra kĩgongona-inĩ, Mũthamaki mwega moka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire. Mũthamaki mwega angĩ makoretwo makĩhoya magĩgũthaitha na nĩgetha mahingĩrie ibataro rĩao, no Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũhingĩtie, na nĩkĩo matingĩriganĩrwo nĩ gũka gũkwĩra nĩ wega, matingĩriganĩrwo nĩ gũka gũcokia ngatho Mũthamaki wa matu-inĩ, matingĩriganĩrwo nĩ kuga Jehova Ngai nĩ makuonete. Mũthamaki wa matu-inĩ na nokĩo moka na kĩndũ mekĩrĩte bahasha-inĩ gĩa gũkuonia atĩ itherũ Mwathani, they have appreciated what you have done in their lives. Twahoya tũrĩ ũtũraga muoyo Mwathani, kĩgongona gĩkĩ maruta hwaĩ-inĩ mwega kĩa ngatho, Mũthamaki wa matu-inĩ kĩroruta a good aroma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩamũkĩra na ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ makenete. Na rĩu ona arĩa Mũthamaki wa matu-inĩ onao metereire ũmekĩre, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ tũrona wĩira wa ndungata ici atĩ nĩ wĩkaga. Ona arĩa Mwathani matekeirwo, we want to believe Jehovah God atĩ ũrĩa wĩra-inĩ na nĩ ũroka gwĩka. Marathime no meke wega Mwathani, njĩra-inĩ ciao ciothe wĩgocithie Mũthamaki wa kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũroke marathima twaranaga nao Mwathani, nĩ tondũ nĩ ndungata ciaku wĩthurĩire. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. God bless you so much for Thanksgiving. Tuweke hapa. Deacons, praise team.
Kwenda kwa rĩũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ rĩrĩa ndatũire njohetwo nĩ mehia na ihera ciakwa ngoma kĩnjohora. Kwenda kwa rĩũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ rĩrĩa ndatũire njohetwo nĩ mehia na ihera ciakwa ngoma kĩnjohora. ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, niwe njeteria nene akĩwarie na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. kũguũrĩrio-inĩ akĩonwo nĩ Johana, ũthiũ wake ũhenagia kũrĩ riũa, maitho ciake no ta guoya wa ng'ondu, maitho make ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, niwe njeteria nene akĩwarie na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, niwe njeteria nene akĩwarie na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Bwana asifiwe. Tukiwa tumesimama hivyo, ni tuli project tuitaga ya 10 bob na ni tumeoi. Deacon moja ashike hapo mwisho, simama pale. The other one project ya 10 bob. 10 bob ni ile tunatoa, imetusaidia kujenga shule na mambo zengine za development. 10 bob. ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, niwe njeteria nene akĩwarie na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Turete. Tucokie igatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho tũiga nĩ wagĩrĩire. Thengio nĩ ũndũ wa mĩhothi na icunjĩ iria watũhe mũthenya wa ũmũthĩ, cikahunjie ngumo yaku kũrĩa gũtũtangĩkinya. Mĩhuko ĩrĩa ciauma Mwathani nĩ twaria kĩrathimo. Theremia biacara ciao, theremia mawĩra mao, gitĩra mĩtũrĩre yao kwĩ maũru Mwathani, nĩ ũndũ wĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Manyitithanie na kĩgongona gĩtheru na kĩrĩ hinya, kũrĩa guothe marĩthiaga gũgĩaka na maũru gũkagĩa thayũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩkorwo
kĩmbegũ ĩgũtherema na ĩkorwo ĩ kĩrathimo, na tũngĩkona na hĩndĩ ĩngĩ gĩikaro gĩkĩ tũgacokia ngatho, tũrahe ũhotani waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Asante sana Elder Peter nĩ gũtũtwara gĩkĩro kĩu wega. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Studio Join us this Sunday, the 20th of April 2025 at PCEA Sosiani Church, hosted by our parish minister, Reverend Albert Ikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosiani Church family. We praise. Speaker of the word, Evangelist Samuel Jona. PCEA Sosiani Church, as always, oasis of love. Asante. Chairman kahida gaku karibu. Mwathani anenehe ndukingeithie tondu kwiho guoko. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Karanja na ndĩ mũhonoku. Wapi makofi ya kiongozi wa ibada? Tumuongeze na mũhunjia witũ Ann. Makofi ya Ann na gũtũra tũndũ twega twa Mwathani ũrĩa ekagĩra andũ. Nĩguo Mwathani ekaga. Auga nĩ gwĩka nĩ gwĩkaga. Maũndũ matatũ kanitha. Lucy ũka, Lucy ũka. Lucy kuja. The studio uprepare nyamũ icio ifuatanĩte. Very good. Nĩ mũraririkana Lucy? Mũraririkana? Yes. Nĩ tondũ wa ũhiki wa Lucy twagĩrĩirwo nĩ gwĩka Sunday. No he kaũndũ gatigarĩte kanini na nĩ tweka kĩndũ gĩtagwo consultation na elder witũ, na tondu gatigarite kanini na tutikwenda kwihia tondu kwi handu hihi turonire no tutegetwo tutigeka uhiki ucio Sunday, no ni turawika immediately tondu no certificate itigarite irahitanire karitwa kanini muno. Karitwa niko karahitanire na nigekwagira before tuninite mweri uyu. Koguo Lucy ithoma ria uhiki ria gatatu twathondekerwo niguo tugathoma ria gatatu tucoke tu prepare uhiki. Onokorwo cukuru igakorwo ihingure chia wakwa, koguo in advance Lucy cukuru ya hingurwo niguo iko uhiki. Koguo chia wakwa aje kwibanga tondu no nginya mundu witu agathie honeymoon. Kana tiguo ndimucaririe rutha itiguo ko chia na ofisi yaku haria tugutangathira cukuru ikorwo hinguritwo no nginya tumuhe gikeno giake. Weharirie gikeno giaku no giguka ikarathi tumuhure aruhi. Very good. Haya, he bica ya mbere. Ucio nĩ Elder witũ wa kũrĩa Embakasi. Nĩ mũĩ tũrutĩte mĩaka mĩingĩ mũno twĩ Embakasi Parish. Tũrĩ aingĩ mũno tũtungatĩtwo nĩ Elder Ngũnjirie Session Clerk, Elder Mũtonge Session Clerk, Treasurer, tũtungatĩtwo tũgatungata na Elder Joyce Wainaina. Tagiria kwa expand kidogo. Ta expand bicheo kidogo. Koguo Joyce nĩ aratutigire na rĩu tukuga pole na sorry muno nĩ ũrĩa Mwathani aronire nĩ wega. Ũmũthĩ nĩguo kwĩna memorial yake kũrĩa Embakasi PCA the headquarter ũmũthĩ, na
nĩ wega most of the elders nĩ tũgũthiĩ tũnyitanĩre na andũ othe Embakasi nĩ wega uma mũciĩ twatũraga nao tũtungatĩte twĩ parish kĩrĩa Embakasi parish nĩ tũgũthiĩ kũnyitanĩra nake ona mũndũ ũngĩkorwo nĩ amũĩ na nĩ ekuona nĩ wega manyitanĩre nake ihinda rĩrĩa mena memorial nĩ kũrĩa Embakasi headquarter arohurũka ũhoro eroda witũ Joyce Warigia Wainaina. Tũthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ ũcio nake nĩ eroda witũ Joyfully Mũkono nĩguo ngoragia session clerk marũa kana me hakuhĩ anjĩra nĩtũka mathoma Sunday ya mweri 27 tiga ĩno ĩroka ĩrarĩ yaruce ya ũhiki rĩu tiga rĩu yaruce ĩyo ĩngĩ ya 27 nĩguo twĩna retirement ya eroda witũ Joyfully Mũkono nake atungatĩte kanitha ũyũ mũno chairman anatungatagwo kwa chairman wa Sociani na ke nĩ araritaya tondũ nĩ eroda witũ wa Judea nĩ araritaya mweri 27 rĩu haha nĩ ndĩramũhoya mũndũ wa kundanagia tũmaĩ tũgakundia mũthuri witũ tũgakundia eroda witũ nĩ tondũ anatũtungata mũno twanamũkora nginya moja we Dani twanamũkora mena Daniel twanamakora kũrĩa na Martin kũrĩa magĩtungata anakorwo e ũteithio mũingĩ mũno agatwĩra njĩra iria igũthiĩ eroda Moses anatũtungata mũno na rĩu ihinda rĩrĩa tũngata kũmũtungata na ciringi iria wĩna cio ciaku nĩ hĩndĩ ya mweri 27 kwoguo Ngai witũ atũrathime na atuĩke wega o toguo tũtangathĩirwo wega nĩ eroda witũ Daniel nĩ tũkagĩa na macakaya tũgoka gũkũ nĩ tondũ wa mwana ũcio witũ ratũtigire na nĩ ngwenda kwa appreciate Mama Jane rũgama okorwo hena mũndũ rutĩte wĩra wa mwana ũcio ũratũtigire na family yo yothe nĩ mũtumia ũyũ wa eroda witũ tondũ nginya horo wa kũrĩha nyũmba kĩrĩa yothe mekũrĩa thitarĩ kũbanga maũndũ ma Kenyatta mwana ũcio akomire Mama Rusi mĩeri 3 agĩcoka rĩngĩ mĩeri 2 agĩthiĩ Kenyatta na tũrĩte indo ciao ciothe family ĩno nĩo matũrĩte marũgamĩte na family ĩyo na rĩu Ngai nĩ aronire wega mwana ũcio ona arahurũkĩire mũciĩ na rĩu haha Mama Rusi kanitha harĩa tũkwĩrĩrwo tũke macakaya tũgoka ithuothe tũnyitĩrĩre mwana ũcio witũ ũratũtigire ithuĩ tugaga gũtiũĩ ũũ kana ũũ tũtirĩ mĩhaka ithuothe tũrĩ andũ a Mwathani the oasis of love kwoguo rĩrĩa message ĩrokĩra LCC kwĩna mũndũ ũratũteithia kuona mawĩra na hena ũmwe witũ ũroirwo wĩra harĩa hangĩ message ya LCC ĩgũka mwa apply mawĩra macio hena mawĩra mangĩ megũka after 2 weeks mwa apply mawĩra na nĩ njũĩ tũgũteithĩka nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwendete Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tũrũgame Thank you chairman Ngai akũrathime nĩ twakinya mwisho wa gĩthomo gitu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Jennifer wa Gathogo na nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ngamwendithĩria wiki njega ya irathimo mũkiumagara na mũgĩcoka Ngai atwarane na inyuĩ mwaumagara mũthiĩ muone mũtigacoke moko matheri na Ngai amũtirĩre gĩthithi akenete twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tũigue ũrĩa ũkwendaga na tondũ nĩ twaigua Mwathani ũrĩa ũkwendete tũigue tũhoya kiugo gĩaku ũkiume thutha tũhote gũkĩhingia na nigetha gĩcenjie mĩtũrĩre itũ tũrana na ithuĩ mũthenya wa rũciũ tũrana na ithuĩ mũthenya wa Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Mwathani ona Sunday twahoya guoko gwaku gũkorwo igũrũ ritũ no tũkue Mwathani tondũ twĩ nawe tũtingĩhotwo twehigitha moko-inĩ maku mena hinya na mena ũhoti twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ tũgũkinyanĩra nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogĩe na ithuĩ ndiko ciothe amen mbarikiwe sana
praise team. Jehova mwathani kumo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumo na ũgociro gũcokerera Baba kumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ya ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩte moko igũrũ rĩao